Akorinitho gũtaarĩria. Marũa ma Paũlũ ma mbere kũrĩ Akorinitho maandĩkirwo marĩ ma gũteithia Akristiano maũndũ-inĩ megiĩ wĩtĩkio na mathĩna mũtũũrĩre-inĩ wa Akristiano, marĩa monekete thĩinĩ wa kanitha ũcio Paũlũ aambĩrĩirie thĩinĩ wa Korinitho. Hĩndĩ ĩyo, Korinitho rĩarĩ itũũra inene thĩinĩ wa bũrũri wa Ngiriki na nĩrĩo rĩarĩ itũũra inene rĩa mũkoa wa Akaia ũrĩa waathagwo nĩ Aroma. Itũũra rĩu rĩamenyekete tondũ wa kũgĩa na biacara na mwĩtĩo nĩ ũndũ wa mĩtugo ya andũ akuo, ningĩ rĩamenyekete nĩ ũndũ wa ũmaraya ũrĩa wahunjĩte kũu guothe, o na kũgĩa ndini cia mĩthemba mĩingĩ. Maũndũ marĩa Paũlũ aarĩ na bata namo nĩ mathĩna ma gwatũkana gwa kanitha, ũmaraya kanitha-inĩ, ũhoro wa arũme na atumia gũkomania na kũhikania, ũhoro wa thamiri, mũtaratara wa kanitha, iheo cia Roho Mũtheru, na ũhoro wa kũriũka. Paũlũ nĩ onanĩtie wega mũno ũrĩa ũhoro ũrĩa mwega uugaga igũrũ rĩa maũndũ macio. Gĩcunjĩ kĩa 13 kĩrĩa kĩonanĩtie ũhoro wa wendo atĩ nĩguo kĩheo kĩrĩa kĩega mũno kĩrĩa Ngai aheaga andũ ake, nĩkĩo hihi gĩcunjĩ kĩrĩa kĩũyũ mũno thĩinĩ wa marũa maya. Maũndũ marĩa marĩ marũa-inĩ maya nĩ gũtaarĩria 1:1-9, njatũkano thĩinĩ wa kanitha 1:10-4:21, mĩtugo mĩũru ya ũmaraya na mũtũũrĩre thĩinĩ wa mũciĩ 5:1-7:40, Akristiano na arĩa matarĩ Akristiano 8:1-11:1, mũtũũrĩre thĩinĩ wa kanitha na ũhoro wa gũthathaiya 11:2-14:40, kũriũka gwa Kristo na kwa arĩa metĩkĩtie 15:1-58, kũhotha nĩ ũndũ wa Akristiano a Judea 16:1-4, maũndũ ma Paũlũ we mwene maũndũ ma Paũlũ we mwene na ciugo ciake cia mũthia 16:5-24. Akorinitho wa mbere 1. Kuuma kũrĩ niĩ Paũlũ, o niĩ ndeetirwo na kwenda kwa Ngai nduĩke mũtũmwo wa Kristũ Jesũ, na kuuma kũrĩ Sisothene mũrũ wa Ithe witũ, kũrĩ kanitha wa Ngai ũrĩa ũrĩ Korinitho, na kũrĩ arĩa othe metĩtwo matuĩke andũ atheru a Ngai, arĩa matuĩkĩte ake thĩinĩ wa Kristũ Jesũ, o hamwe na andũ othe a kũndũ guothe arĩa mathathayagia Mwathani witũ Jesũ Kristũ o hamwe na Mwathani wao, na nowe Mwathani witũ. Wega na thayũ wa Ngai Ithe witũ na wa Mwathani Jesũ Kristũ irogĩa na inyuĩ. Irathimo thĩinĩ wa Kristũ. Nĩnjokagia Ngai ngatho hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wanyu tondũ wa wega ũrĩa amũheete thĩinĩ wa Kristũ Jesũ. Tondũ wa gũkorwo mwĩ thĩinĩ wa Kristũ, nĩamũtongirie maũndũ-inĩ mothe ma kwaria o na ma ũũgĩ. Ũhoro wa Kristũ nĩũmũtoonyete wega mũno atĩ gũtirĩ kĩheo o na kĩmwe mũtarĩ nakĩo rĩrĩ mwetereire kũguũranĩrio kwa Mwathani witũ Jesũ Kristũ. Nĩekũmũũmĩrĩria nginya mũthia, nĩgeetha mũthenya ũcio wa Mwathani witũ Jesũ Kristũ mũtikanakorwo na wĩhia. Ngai ũrĩa wamwĩtire mũrĩ na ngwatanĩro na Mũriũ wake Jesũ Kristũ Mwathani witũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Njatũkano thĩinĩ wa kanitha. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩndamũthaitha rĩĩtwa-inĩ rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristũ atĩ inyuothe mũiguithanagie na mũtikagĩe na njatũkano gatagatĩ-inĩ kanyu. Koragwoi mũnyiitanĩire mwĩ na meciiria o mamwe na ngoro o ĩmwe. Amu nĩmenyithĩtio ũhoro nĩ andũ a mũciĩ wa Kiloe atĩ nĩ kũrĩ na njatũkano gatagatĩ-inĩ ka ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Andũ amwe anyu maroiga atĩ niĩ ndĩ wa Paũlũ, angĩ nao niĩ ndĩ wa Apolo, angĩ niĩ ndĩ wa Kefa, na arĩa angĩ niĩ ndĩ wa Kristũ. Kaĩ Kristũ agayanĩtio? Paũlũ-rĩ, nĩwe waambirwo mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wanyu? Mwabatithirio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Paũlũ? Nĩnjokagĩria Ngai ngatho tondũ hatirĩ mũndũ o na ũmwe wanyu ndabatithirie tiga o Kirisipo na Gayo. Kwoguo gũtirĩ mũndũ ũngĩkiuga atĩ aabatithirio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa. Ĩndĩ nĩndabatithirie Stefani na andũ a mũciĩ wake. Tiga acio, ndikũririkana kana kũrĩ mũndũ ũngĩ niĩ ndabatithirie. Kristũ ndaandũmire ngabatithanie, aandũmire ngahunjie ũhoro ũrĩa mwega, na ndĩũheane itekũhũthĩra ciugo iria ciumanĩte na ũũgĩ wa mũndũ, nĩguo ndũme na ma gĩkuũ gĩa Kristũ mũtharaba-inĩ gĩtikaagithio kĩene. Kristũ nĩwe hinya na ũũgĩ wa Ngai. Tondũ ũhoro wa gĩkuũ kĩa Kristũ mũtharaba-inĩ nĩ ũrimũ kũrĩ andũ arĩa marora, ĩndĩ kũrĩ ithuĩ arĩa tũrahonokio ũhoro ũcio nĩ hinya wa Ngai. Tondũ nĩkwandĩkĩtwo atĩrĩ, nĩngathũkia ũũgĩ wa arĩa ogĩ, na njeherie ũmenyo wa imenyi. Mũndũ ũrĩa mũũgĩ akĩrĩ kũ? Mũrutani wa watho nake nũũ? Ũrĩa waragia na ũũgĩ mũingĩ wa matukũ maya o nake ekũ? Githĩ Ngai ndagĩtuĩte ũũgĩ wa thĩ ĩno o ũrimũ? Tondũ kũringana na ũũgĩ wa Ngai, Ngai nĩatũmire andũ mage kũmenya na njĩra ya ũũgĩ wao. Handũ ha ũguo, nĩonire kwagĩrĩire ahũthĩre ũrimũ wa ũndũ ũrĩa tũhunjagia nĩgeetha ahonokie arĩa metĩkĩtie. Amu Ayahudi metagia ciama, nao Angiriki macaragia ũũgĩ. No ithuĩ tũhunjagia ũhoro wa Kristũ e mwambe, ũhoro ũrĩa kũrĩ Ayahudi nĩ ũndũ wa kũmahĩngĩca, na kũrĩ andũ a Ndũrĩrĩ nĩ ũrimũ. No kũrĩ arĩa metĩtwo nĩ Ngai, Ayahudi na andũ a Ndũrĩrĩ, ũhoro wa Kristũ nĩ hinya o na ũũgĩ wa Ngai. Tondũ ũndũ ũrĩa wonekaga ũrĩ ũrimũ wa Ngai nĩ ũrĩ ũũgĩ mũnene gũkĩra ũũgĩ wa andũ, na ũndũ ũrĩa wonekaga ũrĩ ũhũthũ wa Ngai nĩ ũrĩ hinya mũnene gũkĩra hinya wa andũ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ririkanai gwĩtwo kwanyu. Ti aingĩ anyu maarĩ oogĩ kũringana na maũndũ ma thĩ, kana maarĩ na hinya kana maaciarĩtwo mĩciĩ ya gĩtĩo. No Ngai aathuurire maũndũ ma gũkũ thĩ marĩa monagwo marĩ ma ũrimũ nĩguo aconore arĩa oogĩ, na agĩthuura maũndũ marĩa monagwo matarĩ na hinya ma gũkũ thĩ nĩguo aconore marĩa marĩ na hinya. O na aathuurire indo iria andũ mamenaga, magacitua atĩ itirĩ bata, o hamwe na maũndũ gũtarĩ, nĩgeetha onanie atĩ marĩa marĩ kuo matirĩ bata o na hanini. Nĩ ũndũ ũcio gũtirĩ mũndũ o na ũmwe ũngĩĩtĩĩa mbere ya Ngai. No Ngai nĩwe kĩhumo kĩa muoyo wanyu, mwĩ thĩinĩ wa Kristũ Jesũ, ũrĩa aatuire ũũgĩ witũ uumĩte kwĩ Ngai, o na akĩmũtua ũtheru, ũthingu na mũkũũri witũ, o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩ, ũrĩa ũkwenda gwĩtĩĩa nĩetĩĩe nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa Mwathani ekĩte. Akorinitho wa mbere igĩrĩ. Ũhoro wa Kristũ ũrĩa mwambe. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, hĩndĩ ĩrĩa ndokire kũrĩ inyuĩ, ndamũhunjĩirie ndũmĩrĩri ya Ngai ĩrĩa yatũire hitho-inĩ, itekũhũthĩra ciugo nditũ kana ũũgĩ mũnene. Tondũ ndĩ gatagatĩ-inĩ kanyu, nĩndatuĩte atĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ndendaga kũmenya o tiga wa Jesũ Kristũ e mwambe mũtharaba-inĩ. Kwoguo ndokire kũrĩ inyuĩ ta itarĩ na hinya, ngĩinainaga mũno o na ndĩ na guoya. Ningĩ ũhoro wakwa o na kũhunjia gwakwa ndiaheanaga na ciugo cia ũũgĩ wa mũndũ, no ndaheanaga irĩ na ũira wa hinya wa Roho wa Ngai. Nĩ ũndũ ũcio wĩtĩkio wanyu ndwĩhocetie harĩ ũũgĩ wa andũ o tiga harĩ hinya wa Ngai, ũũgĩ wa Ngai. No rĩrĩ, andũ arĩa agima maũndũ-inĩ ma kĩĩroho tũmaheaga ũhoro wa ũũgĩ, no ti ũũgĩ wa matukũ maya kana wa aathani a matukũ maya arĩa merekeire gũthira. Ũũgĩ ũrĩa tũhunjagia nĩ hitho ya ũũgĩ wa Ngai ũrĩa mũhithe kũrĩ andũ, na ũrĩa Ngai aathuurire o na mbere ya kũũmba thĩ nĩ ũndũ wa riiri witũ. Gũtirĩ mũnene o na ũmwe wa matukũ maya wamenyire ũũgĩ ũcio, tondũ korwo nĩmaũmenyire, matingĩambire Mwathani mwene riiri. Amu o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩrĩ, maũndũ marĩa gũtarĩ mũndũ ũrĩ wona kana akaigua, marĩa matarĩ mecirĩrio nĩ mũndũ o na ũrĩkũ atĩ no mekĩke, nĩmo maũndũ marĩa Ngai athondekeire arĩa mamwendete. No Ngai nĩatũguũrĩirie hitho icio ahũthĩrĩte Roho wake. Roho ũcio athuthuragia maũndũ mothe, o na nginya meciiria ma Ngai marĩa mahithe mũno. Nũũ ũũĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa meciiria ma mũndũ tiga o roho ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wake? Ũguo noguo kũhaana atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya meciiria ma Ngai o tiga Roho wa Ngai. Nĩ ũndũ ithuĩ tũtiamũkĩrire roho wa thĩ ĩno, no twamũkĩrire Roho ũrĩa uumĩte kwĩ Ngai, nĩgeetha tũkamenyaga iheo iria Ngai atũheete. Maũndũ macio tũtimaaragia na ciugo iria tũrutĩtwo nĩ ũũgĩ wa andũ, no twaragia na ciugo iria tũrutĩtwo nĩ Roho, tondũ tũtaaragĩria ũhoro wa kĩĩroho rĩrĩa tũgũtaarĩria andũ arĩa marĩ na Roho. Mũndũ ũrĩa ũtarĩ na Roho ndangĩhota kwamũkĩra iheo iria iheanagwo nĩ Roho wa Ngai. Mũndũ ta ũcio ndangĩhota gũtaũkĩrwo nĩ ũhoro wa iheo icio, na kũrĩ we ũcio nĩ ũrimũ, nĩ tondũ bata wacio no ũmenyekire na njĩra ya kĩĩroho. Mũndũ ũrĩa wĩna Roho nĩahotaga gũkũũrana bata wa maũndũ mothe, no we gũtirĩ mũndũ ũngĩmũtuĩra. Tondũ o ta ũrĩa Maandĩko moigaga-rĩ, nũũ ũngĩmenya meciiria ma Mwathani? Nũũ ũngĩmũtaara? O na gwatuĩka ũguo-rĩ, ithuĩ tũrĩ na meciiria ma Kristũ. Akorinitho wa mbere ithatũ. Ndungata cia Ngai. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, inyuĩ ndingĩahotire kũmwarĩria ta ũrĩa ingĩarĩria andũ arĩa marĩ na Roho wa Ngai. Ndamwarĩirie ta andũ a thĩ, kana o ta twana thĩinĩ wa Kristũ. Ndamũheire iria, amu ndingĩamũheire irio nyũmũ, tondũ mũtingĩahotire gũcirĩa, na o na rĩu mũtirĩ mũratuĩka a kũhota gũcirĩa, tondũ o na rĩu mũikaraga o ta andũ a thĩ. Amu rĩrĩa kwĩ na ũiru na ngarari gatagatĩ-inĩ kanyu-rĩ, githĩ ti kuonania atĩ mũrĩ o a thĩ ĩno? na mũikaraga kũringana na ũrĩa ĩhaana? Tondũ rĩrĩa ũmwe wanyu ekuuga, “Niĩ ndĩ wa Paũlũ,” nake ũrĩa ũngĩ akoiga, “Niĩ ndĩ wa Apolo,” githĩ mũtigĩĩkaga o ta andũ a thĩ? Apolo akĩrĩ ũ? O nake Paũlũ nũũ? Ithuĩ tũrĩ o ndungata cia Ngai ciamũreheire wĩtĩkio. Ithuĩ o mũndũ arutaga wĩra ũrĩa aheetwo nĩ Mwathani. Niĩ ndaahaandire mbegũ, nake Apolo agĩciitĩrĩria maaĩ, no Ngai nĩwe watũmire ikũre. Kwoguo, ũrĩa ũhaandaga na ũrĩa ũitagĩrĩria maaĩ matirĩ bata; ũrĩa ũrĩ bata nĩ Ngai, ũrĩa ũtũmaga ikũre. Hatirĩ ũtiganu wa mũhandi kana mũitĩrĩria wa maaĩ; Ngai akaarĩha o mũndũ mũcaara kũringana na wĩra wake. Tondũ ithuĩ tũrutithanagia wĩra na Ngai, na inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũnda wa Ngai; inyuĩ nĩ inyuĩ mwako wa Ngai. Kũringana na wega ũrĩa ndaaheirwo nĩ Ngai ta mwakithia ũrĩa mũũgĩ, niĩ ndaakire mũthingi, nake mũndũ ũngĩ nĩaraaka igũrũ rĩaguo. No mũndũ o wothe nĩakĩmenyagĩrĩre egwaka igũrũ rĩaguo atĩa. Gũtirĩ mũthingi ũngĩ mũndũ angĩaka tiga ũrĩa ũrĩkĩtie gwakwo nĩ Ngai, na Jesũ Kristũ nĩwe mũthingi ũcio. Mũndũ no aake igũrũ rĩa mũthingi ũcio na thahabu kana betha, kana mahiga ma goro, kana mbaũ, kana nyeki o na kana rũũa. No rĩrĩ, wĩra wa mũndũ o mũndũ nĩũkamenyeka hĩndĩ ĩrĩa mũthenya wa Kristũ ũgaatũma wĩra ũcio wonekane, naguo mũthenya ũcio mwaki nĩũkamenyithania wĩra wa o mũndũ. Wĩra ũcio ũkaagerio na mwaki nĩguo ũmenyeke ũrĩa ũhaana. Angĩkorwo kĩrĩa mũndũ aakire igũrũ rĩa mũthingi ũcio nĩgĩgetiiria mwaki, nĩakamũkĩra mũcaara; no angĩkorwo kĩrĩa gĩakirwo nĩgĩkahĩa, ũrĩa wagĩakire nĩagathiĩ hathara, no we mwene nĩakahonoka o ta ũrĩa mũndũ angĩhonoka agereire mwaki-inĩ. Atĩrĩrĩ, kaĩ mũtooĩ atĩ inyuĩ mũrĩ hekarũ ya Ngai, na atĩ Roho wa Ngai aikaraga thĩinĩ wanyu? Hakĩrĩ ũguo-rĩ, mũndũ angĩthũkia hekarũ ya Ngai, Ngai nake nĩakamũthũkia, nĩgũkorwo hekarũ ya Ngai nĩ theru, na inyuĩ nĩ inyuĩ hekarũ ĩyo. Gũtikagĩe mũndũ ũkwĩheenia: Angĩkorwo gatagatĩ-inĩ kanyu nĩ harĩ mũndũ wĩciiragia atĩ nĩ mũũgĩ na ũũgĩ wa matukũ maya, nĩatuĩke kĩrimũ nĩgeetha agĩtuĩke mũũgĩ. Tondũ ũũgĩ wa thĩ ĩno nĩ ũrimũ mbere ya Ngai. Amu nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩ, “Ngai nĩategaga arĩa oogĩ na ũũgĩ wao,” o na gũkaandĩkwo handũ hangĩ atĩrĩ, “Mwathani nĩoĩ atĩ meciiria ma arĩa oogĩ matirĩ bata.” Kwoguo mũndũ o na ũrĩkũ ndakae kwĩraha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa andũ mangĩĩka, tondũ maũndũ mothe nĩ manyu: Paũlũ, Apolo, na Petero, o na thĩ ĩno, muoyo, gĩkuũ, indo cia matukũ maya na cia matukũ marĩa magooka, icio ciothe nĩ cianyu inyuĩ, na inyuĩ mũrĩ a Kristũ, nake Kristũ nĩ wa Ngai. Akorinitho 1:4. Atũmwo a Kristũ. Andũ magĩrĩirwo nĩ gũtuonaga ta ndungata cia Kristũ iria ciĩhokeirwo maũndũ ma hitho cia Ngai. Ndungata iria ciĩhokeirwo indo ciagĩrĩirwo nĩgũkorwo irĩ njĩhokeku harĩ mwathani wacio. Harĩ niĩ-rĩ, gũtuĩrwo nĩ inyuĩ o na kana nĩ igooti rĩa andũ gũtimakagia, o na niĩ mwene ndiĩtuagĩra. Niĩ ndirĩ ũndũ o na ũmwe ingĩĩcuukĩra, no ũguo ti kuuga atĩ ndĩ mwagĩrĩru. Ũrĩa ũnduagĩra nĩ Mwathani. Kwoguo mũtiagĩrĩirwo nĩ gũtua andũ ũndũ mbere ya hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire; etererai Mwathani oke. Hĩndĩ ĩyo nĩakarehe ũtheri-inĩ maũndũ mothe marĩa mahithĩtwo nduma-inĩ, na oimbũre maũndũ marĩa mahithe marĩa andũ meciiragia na ngoro. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo mũndũ o wothe nĩakagathĩrĩrio nĩ Ngai ta ũrĩa agĩrĩirwo. Maũndũ-inĩ maya mothe ndĩraheana ngerekano iitũ na Apolo nĩ ũndũ wanyu ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩgeetha mwĩrute na ithuĩ. Mũtikahĩtie ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩ, “Mũndũ ndagetĩĩe na ũndũ wa kwenda mũndũ ũmwe agathũũra ũrĩa ũngĩ.” Tondũ rĩrĩ, wee ũrĩ na ũtiganu na andũ arĩa angĩ? Nĩ kĩĩ wĩ nakĩo ũtaaheirwo? Na akorwo nĩ kũheo waheirwo-rĩ, ũgĩĩtĩĩaga nĩkĩ ta atarĩ kũheo waheirwo? Inyuĩ-rĩ, nĩmũgĩĩte na maũndũ mothe marĩa mwagĩrĩirwo nĩ kũgĩa namo? Nĩmũrĩkĩtie gũtonga? Nĩmũtuĩkĩte athamaki, o na gũtuĩka ithuĩ tũtirĩ athamaki? Naarĩ korwo mũrĩ athamaki nĩgeetha tũtuĩke athamaki hamwe na inyuĩ! Tondũ nguona ta Ngai aatũtuire ithuĩ atũmwo tuonekage ta tũrĩ a thuutha harĩ andũ othe, o ta andũ matuĩrĩirwo kũũragwo, tũgatuĩka kĩndũ gĩa kwĩrorerwo nĩ thĩ, araika, na andũ. Ithuĩ tũtuĩkĩte irimũ nĩ ũndũ wa Kristũ, no inyuĩ mũrĩ oogĩ tondũ mũrĩ thĩinĩ wa Kristũ. Ithuĩ nĩ kwaga twagĩte hinya, no inyuĩ mwĩ naguo. Inyuĩ nĩmũtĩĩtwo na ithuĩ tũkamenwo. Kinya o na ihinda rĩrĩ no tũhũtaga na tũkanyota, twĩhumbaga nguo ndarũku. Nĩtũhũũragwo, Tũtikoragwo na ũikaro, ningĩ nĩtwĩnogagia na kũruta wĩra na moko maitũ. Hĩndĩ ĩrĩa twarumwo nĩ andũ, ithuĩ nĩ kũrathimana tũrathimanaga; rĩrĩa twanyarirwo, nĩ kũũmĩrĩria tũũmagĩrĩria; rĩrĩa twarumwo, ithuĩ twaragia o wega. Tũtuĩkĩte ta mathangũ ma kwĩrihũra na andũ, tũgagĩtuĩka kĩndũ kĩ magigi kinya o na rĩu. Ndiraandĩka ũhoro ũyũ atĩ nĩguo ndĩmũconore, no nĩ getha ndĩmũtaare ta ciana ciakwa iria nyendete. O na kũngĩkorũo mwĩ na arutani ngiri na ngiri ũhoro-inĩ wa Kristo Jesu-rĩ, mũtirĩ na maithe maingĩ. Nĩ gũkorũo thĩinĩ wa Kristo nĩ niĩ ndamũciarire rĩrĩa ndamũhunjĩirie Ũhoro Mwega. Kwoguo, ndamũthaitha mũrũmĩrĩre mũhiano wakwa. Nĩ ũndũ ũcio nĩndamũtũmĩra mwana wakwa Timotheo, ũrĩa nyendete, na mũndũ mwĩhokeku thĩinĩ wa Mwathani. Nĩekũmũririkania maũndũ marĩa nũmagĩrĩra mũtũũrĩre-inĩ wakwa mwerũ ndĩ thĩinĩ wa Kristũ Jesũ, na nomo ndutanaga makanitha-inĩ kũndũ guothe. Amwe anyu nĩmaretĩĩa tondũ mareciiria atĩ ndigũũka kũmũceerera. No Mwathani enda, nĩngũũka o na ihenya kũrĩ inyuĩ, na nĩndĩkĩmenya ũrĩa hinya wa acio maretĩĩa ũigana, no ti ũrĩa maroiga. Amu ũthamaki wa Ngai ti wa mĩario mĩtheri, no nĩ wa hinya. Atĩrĩrĩ, mũkwenda atĩa? Mũkwenda njũke kũrĩ inyuĩ na kĩboko, kana na roho wa wendani na hooreire? Akorintho 1:5. Waganu thĩinĩ wa kanitha. Atĩrĩrĩ, nĩkũraiguĩka atĩ gatagatĩ-inĩ kanyu kũrĩ na ũtharia mũũru mũno, o na ũtangĩkorũo gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa matetĩkĩtie: Nĩnjiguĩte atĩ kũrĩ mũndũ ũrakoma na mũtumia wa ithe. Handũ ha gwĩtĩĩa-rĩ, kaĩ mũtangĩigua kĩeha na mũingate mũndũ ũcio oime ngwatanĩro-inĩ yanyu? O na akorwo kĩ-mwĩrĩ ndirĩ hamwe na inyuĩ, ndĩ hamwe na inyuĩ kĩĩroho. Mũndũ ũcio wĩkĩte ũndũ ũcio mũũru ũguo nĩndĩkĩtie kũmũtuĩra rĩĩtwa-inĩ rĩa Mwathani Jesũ, o ta ndĩ hamwe na inyuĩ. Rĩrĩa mũrĩcemania na nĩndĩĩkorwo hamwe na inyuĩ kĩĩroho, na ũndũ wa hinya wa Mwathani witũ Jesũ Kristũ, ũrĩa ũrĩ hamwe na ithuĩ, mũndũ ũcio mũrĩmũneana kũrĩ Shaitani nĩguo mwĩrĩ wake wanangwo, nĩgeetha muoyo wake ũkaahonoka mũthenya ũrĩa wa Mwathani. Mũtirĩ na kĩhooto gĩa gwĩtĩĩa. Kaĩ mũtooĩ atĩ ndawa nini ya kũimbia mĩgate ĩimbagia mũtu wothe mũkande? Kwoguo, eheriai ndawa ya kũimbia mĩgate ĩrĩa ngũrũ nĩgeetha mũtuĩke mũtu ũtarĩ mũhũthĩre, amu mũtirĩ ekĩre ndawa ya kũimbia mĩgate. Tondũ Kristũ, arĩ we Gatũrũme ka Bathaka, nĩarutĩtwo igongona nĩ ũndũ witũ. Kwoguo rekei tũkũngũĩre Bathaka, no ti na mũgate mwĩkĩre ndawa ĩrĩa ngũrũ ya kũimbia, na nĩyo maũru na mawaganu, no nĩtũmĩkũngũĩre tũrĩ na mũgate ũtarĩ ndawa ya kũimbia, naguo nĩ mũgate wa wĩhokeku na wa ũhoro wa ma. Marũa-inĩ marĩa ndamwandĩkĩire, nĩndamwĩrire atĩ mũtigakoragwo mwĩ na thiritũ na ahũũri maraya. Rĩu-rĩ, ngiuga ũguo ndioigaga andũ arĩa matarĩ a ndini, arĩa maraya kana arĩa akoroku kana atunyani kana ahooi mĩhianano, tondũ gũkorwo mũtarĩ thiritũ nao-rĩ, no mũkiumire thĩ ĩno. Ũrĩa ndamwandĩkĩire ngĩmwĩra nĩ atĩ mũtigakoragwo thiritũ na mũndũ ũreĩta Mũkristiano na nĩakoragwo arĩ mũmaraya kana arĩ mũkoroku kana arĩ mũhooi mĩhianano kana arĩ mũrumani kana arĩ mũtunyani o na kana arĩ mũrĩĩu. Mũndũ ta ũcio o na mũtiagĩrĩirwo nĩ kũrĩanĩra nake. Amu ti wĩra wakwa gũtuĩra arĩa matarĩ a ngwatanĩro iitũ, Ngai nĩwe ũgaatuĩra arĩa matarĩ a ngwatanĩro iitũ. Githĩ inyuĩ ti arĩa me thĩinĩ wa kanitha mwagĩrĩirwo nĩ gũtuĩra? O ta ũrĩa Maandĩko moigĩte atĩrĩ, “Ingatai mũndũ ũrĩa mwaganu kuuma ngwatanĩro-inĩ yanyu.” Akorintho wa mbere ithathatũ. Maciira gatagatĩ-inĩ ka Akristiano. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Mũkristiano ũmwe wanyu ahĩtĩrio nĩ Mũkristiano ũrĩa ũngĩ-rĩ, nĩ kĩĩ gĩgũtũma athĩgĩrĩrie gũthiĩ kũrĩ aciirithania arĩa metĩkĩtie handũ ha gũthiĩ kũrĩ andũ a Ngai nĩguo marore ũhoro ũcio? Kaĩ mũtooĩ atĩ andũ a Ngai nĩo magaatuĩra andũ a thĩ? Na angĩkorwo nĩ inyuĩ mũgaatuĩra andũ a thĩ-rĩ, githĩ mũtikĩagĩrĩirwo nĩ gũtuithania o na maũndũ marĩa manini? Kaĩ mũtooĩ atĩ nĩ ithuĩ tũgaatuĩra araika? Na angĩkorwo nĩ ũguo-rĩ, githĩ tũtikĩagĩrĩirwo nĩ gũtuithania o na maũndũ ma gũkũ thĩ ma mũthenya o mũthenya? Maũndũ ta macio mangĩgĩũka-rĩ, nĩmũkĩagĩrĩirwo gũtwarĩra andũ arĩa matarĩ bata kanitha-inĩ mamũtuithanie maũndũ-inĩ macio? Ndoiga ũguo nĩgeetha ndĩmũconore. Tondũ wa rĩrĩ, kaĩ gũtarĩ mũndũ mũũgĩ o na ũmwe ũngĩoneka gatagatĩ-inĩ kanyu wa kũhota kũiguithania Akristiano arĩa mahĩtanĩtie? No kinya Mũkristiano atware ũrĩa ũngĩ igooti-inĩ magatuithanio nĩ aciirithania arĩa matetĩkĩtie? Gũkorwo mũrĩ na maciira gatagatĩ-inĩ kanyu gũkuonania atĩ nĩkũhootwo mũhootetwo biũ. Kaĩ mũtangĩtĩkĩra kũhĩtĩrio kana o na gũtunywo? Inyuĩ ene nĩ kũhĩtĩria mũhĩtagĩria ariũ na aarĩ a Ithe witũ, o na mũkamatunya indo ciao. Mũtikũmenya atĩ andũ arĩa aaganu matikagaya ũthamaki wa Ngai? Mũtikae kwĩheenia: andũ arĩa aaganu, ahooi mĩhianano, itharia, arũme arĩa makomaga na arũme arĩa angĩ, aici, andũ arĩa akoroku, arĩĩu, arumani, o na atunyani gũtirĩ o na ũmwe ũkaagaya ũthamaki wa Ngai. Amwe anyu ũguo noguo maahaanaga. No nĩmwathambirio mũgĩtherio, mũgĩkĩiguithanio na Ngai nĩ Mwathani Jesũ Kristũ, o na nĩ Roho wa Ngai witũ. Goocithagiai Ngai na mĩĩrĩ yanyu. Mũndũ ahota kuuga atĩrĩ, "Nĩnjĩtĩkĩrĩtio gwĩka maũndũ mothe." Ĩĩ nĩguo, no kaĩ ti maũndũ mothe marĩ uumithio-ĩ! Nĩnjĩtĩkĩrĩtio maũndũ mothe, no niĩ ndigetĩkĩra ũndũ o na ũmwe ũndue ngombo. Irio nĩ cia nda, na nda nĩ ya irio, no Ngai nĩagacinina cierĩ. Mwĩrĩ ti wa kũhũthĩrwo na ũmaraya, no nĩ wa gũtungatĩra Mwathani, nake Mwathani aathage mwĩrĩ ũcio. Ngai nĩariũkirie Mwathani, na o na ithuĩ nĩagatũriũkia nĩ ũndũ wa hinya wake. Kaĩ mũtooĩ atĩ mĩĩrĩ yanyu nĩ ciĩga cia Kristũ? Ndakĩhota kuoya atĩa kĩĩga gĩa Kristũ ndĩgĩtue kĩĩga kĩa mwĩrĩ wa mũmaraya? Ũguo gũtingĩhoteka! Kana hihi mũtiũĩ atĩ mũndũ ũrĩa wĩohanagia na mũmaraya atuĩkaga mwĩrĩ ũmwe nake? Amu o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo, eerĩ magaatuĩka mwĩrĩ ũmwe. No mũndũ ũrĩa wĩohanagia na Mwathani atuĩkaga roho ũmwe na Mwathani. Ũragĩrai waganu. Rĩhia rĩngĩ o rĩothe rĩrĩa mũndũ angĩĩka rĩtinyiitanĩte na mwĩrĩ wake, no ũrĩa ũhũũraga ũmaraya nĩahĩtagĩria mwĩrĩ wake mwene. Kaĩ mũtooĩ atĩ mĩĩrĩ yanyu nĩ hekarũ ya Roho Mũtheru, ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wanyu, o ũrĩa mũheetwo nĩ Ngai? Inyuĩ mũtirĩ anyu inyuĩ ene, mũrĩ a Ngai; mwagũrirwo goro. Nĩ ũndũ ũcio hũthagĩrai mĩĩrĩ yanyu kũgoocithia Ngai. Akorintho wa mbere mũgwanja ciũria ciĩgiĩ ũhoro wa ũhikania. Na rĩrĩ, ha ũhoro wa maũndũ marĩa mwandĩkire-rĩ, nĩ ũndũ mwega mũndũ mũrũme kwaga kũhikania. Na tondũ maũndũ ma ũmaraya mekuo maingĩ-rĩ, o mũndũ mũrũme nĩagĩe na mũtumia wake mwene, na o mũtumia agĩe na mũthuuri wake mwene. Mũthuuri no mũhaka ahingagĩrie mũtumia wake mabataro make ta mũthuuri, nake mũtumia no mũhaka ahingagĩrie mũthuuri wake mabata make ta mũtumia. O mũndũ nĩakĩhingagĩrie ũrĩa ũngĩ bata wake o ũrĩa kwagĩrĩire, amu mũtumia ndarĩ na ũhoti harĩ mwĩrĩ wake we mwene, no mũthuuri wake ũkoragwo naguo. O ta ũguo mũthuuri ndarĩ na ũhoti harĩ mwĩrĩ wake we mwene, no mũtumia wake ũkoragwo naguo. Tigagai kũimanaga, o tiga mũngĩkorwo nĩmũiguithanĩirie mwĩke ũguo kwa ihinda inini nĩgeetha mũhote kũhooya, mũcooke mũcokanwo rĩngĩ nĩgeetha Shaitani ndakae kũmũgeria nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ kwĩnyiita maũndũ-inĩ ma mwĩrĩ. Ũndũ ũrĩa nguuga nĩ kũmũtaara ngũmũtaara, no ti kũmwatha ngũmwatha. Niĩ no nyende andũ othe mahaane ta niĩ, tiga atĩ o mũndũ nĩaheetwo kĩheo gĩake nĩ Ngai, ũmwe gĩkĩ na ũrĩa ũngĩ kĩngĩ. Andũ arĩa matahikanĩtie na arĩa a ndigwa ngũmeera atĩ nĩ wega korwo no mahote gũikara marĩ oiki ta niĩ. No angĩkorwo matingĩhota kwĩgirĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ-rĩ, nĩmahikanie. Nĩ kaba kũhikania gũkĩra gũkorwo mũndũ agĩcinwo nĩ merirĩria ma mwĩrĩ. Kũrĩ andũ arĩa mahikanĩtie-rĩ, ndĩ na watho, no ti wakwa, nĩ wa Mwathani, atĩ mũtumia ndagatige mũthuuri wake. Angĩmũtiga, nĩaikare atahikanĩtie kana acookerere mũthuuri wake, o nake mũthuuri ndagatige mũtumia wake. Kũrĩ arĩa angĩ, na nĩ niĩ ndĩraaria, ti Mwathani, nguuga atĩ, angĩkorwo mũthuuri o wothe wĩtĩkĩtie arĩ na mũtumia ũtarĩ mwĩtĩkia, na mũtumia ũcio etĩkĩre gũikarania nake, ndakae kũmũtiga. Na angĩkorwo mũtumia o wothe mwĩtĩkia arĩ na mũthuuri ũtarĩ mwĩtĩkia, na nĩetĩkĩrĩte gũikarania nake-rĩ, ndakae kũmũtiga. Mũthuuri ũrĩa ũtarĩ mwĩtĩkia nĩetĩkĩrĩkaga nĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũnyiitana na mũtumia wake, na o nake mũtumia ũrĩa ũtarĩ mwĩtĩkia nĩetĩkĩrĩkaga nĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũnyiitana na mũthuuri wake. Korwo tiguo kũrĩ, ciana ciao ingĩrĩ cia mehia, no rĩu ti cia mehia. No rĩrĩ, angĩkorwo ũcio ũtetĩkĩtie nĩekwenda kũmũtiga-rĩ, nĩarekwo athiĩ. Hĩndĩ ĩyo ũrĩa wĩtĩkĩtie, arĩ mũthuuri kana mũtumia, ndohanĩtio na ũcio ũngĩ, amu Ngai aatwĩtire tũtũũranie na thayũ. Wee mũtumia ũũĩ atĩa na ma kana hihi ndũkahonokia mũthuuri waku? O nawe mũthuuri ũũĩ atĩa na ma kana hihi ndũkahonokia mũtumia waku? Ikarai o ũrĩa mũndũ eetirwo atariĩ. O mũndũ o wothe nĩarekwo athondeke mĩikarĩre yake kũringana na kĩheo kĩrĩa aaheirwo nĩ Mwathani, na aikare o ta ũrĩa aatariĩ atanetwo nĩ Ngai. Ũyũ nĩ watho ndĩraheana kũrĩ makanitha mothe. Angĩkorwo mũndũ eetirwo nĩ Ngai arĩ mũruu, nĩaikare ta mũndũ mũruu. Angĩkorwo mũndũ eetirwo atarĩ mũruu, ndakarue, amu kũrua kana kwaga kũrua itirĩ bata, bata nĩ kũhingia maathani ma Ngai. O ũrĩa mũndũ eetirwo atariĩ, nĩaikare guo. Wetirwo ũrĩ ngombo? Ndũgatue ũndũ. No angĩkorwo wona mweke wa kũrekererio, ndũkae gũte mweke ũcio. Amu mũndũ ũrĩa wetirwo nĩ Mwathani arĩ ngombo nĩ mũndũ wa Mwathani ũtarĩ ngombo, na ũrĩa wetirwo atarĩ ngombo nĩatuĩke ngombo ya Kristũ. Mwagũrirwo goro, kwoguo mũtigagĩtuĩke ngombo cia andũ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, o mũndũ nĩaikare arĩ na ngwatanĩro na Ngai, na aikare o ũrĩa aatariĩ hĩndĩ ĩrĩa eetirwo. Ciũria ikoniĩ arĩa matahikanĩtie o na andũ a ndigwa. Ũhoro wa arĩa matahikanĩtie na arĩa matahikĩte-rĩ, ndirĩ na watho kuuma kũrĩ Mwathani, no nĩngũheana rĩciiria rĩakwa ta mũndũ mwĩhokeku nĩ ũndũ wa tha cia Mwathani. Ngwĩciiria kũringana na mathĩĩna ma matukũ maya-rĩ, nĩ ũndũ mwega mũndũ angĩikara ũrĩa atariĩ. Angĩkorwo ũrĩ na mũtumia, ndũgatigane nake. Ũngĩkorwo ndũhikanĩtie, ndũkahikanie. No ũngĩhikania, ndwĩkĩte mehia, na mũirĩtu angĩhika ndekĩte mehia. Arĩa mahikania kana mahika nĩmagĩaga na mĩhang'o ya thĩ, na nĩyo ndĩramũgitĩra. Ndĩroiga atĩrĩrĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, mahinda marĩa matigarĩte nĩ manini, na kwoguo arĩa mahikanĩtie nĩmaikare ta matahikanĩtie, arĩa mararĩra nĩmaikare ta matararĩra, arĩa marĩ na gĩkeno nĩmaikare ta matakenete, arĩa maragũra maikare ta matarĩ ene kĩrĩa magũrĩte, nao arĩa mehang'agia na maũndũ ma thĩ maikare ta matarĩ namo, tondũ thĩ ĩno ũguo ĩtariĩ yerekeire gũthira. Ngwenda mũikare mũtegwĩtanga. Mũndũ ũrĩa ũtahikanĩtie eriragĩria maũndũ ma Mwathani, na acaragia o ũrĩa angĩkenia Mwathani naguo. No mũndũ ũrĩa ũhikanĩtie acaragia maũndũ ma thĩ, ma ũrĩa angĩkenia mũtumia wake, kwoguo wendi wake nĩ mũgayũkanu. Mũtumia ũrĩa ũtarĩ mũhiku kana mũirĩtu thingi acaragia maũndũ ma gũkenia Mwathani nĩguo akorwo arĩ mũtheru mwĩrĩ o na roho. No ũrĩa mũhiku acaragia maũndũ ma gũkũ thĩ ma ũrĩa angĩkenia mũthuri wake. Ndĩramwĩra maũndũ maya nĩ ũndũ wa kwenda kũmũteithia, no ti kũmũgiria ndĩramũgiria. Ndĩrenda mwĩkage o ũrĩa kwagĩrĩire, na mwĩheanage gũtungatĩra Mwathani mũtarĩ na kĩgirĩrĩria. No mũndũ angĩkorwo nĩekuona atĩ ndareka ũrĩa kwagĩrĩire kũrĩ mũirĩtu ũrĩa orĩtie amũhikie, na merirĩria make nĩmamũkĩrĩte hinya-rĩ, nĩmahikanie o ta ũguo ekwenda, macio ti mehia. No rĩrĩ, angĩkorwo mũndũ nĩatuĩte ngoro-inĩ yake atekũringĩrĩrio nĩ mũndũ, na nĩahotaga gwatha merirĩria make atĩ nĩegũtũũria ndũgũ na mũirĩtu ũrĩa orĩtie o na ategũkoma nake, nĩegwĩka wega. Kwoguo ũrĩa ũhikagia mũirĩtu ũrĩa orĩtie nĩekaga wega, na ũrĩa ũtahikanagia nĩekaga wega makĩria. Mũtumia mũhiku nĩohanĩtio na mũthuri wake hĩndĩ ĩrĩa yothe mũthuriwe arĩ muoyo. No mũthuri angĩkua, mũtumia ũcio nĩ muohore, na angĩenda kũhika no ahikĩre mũndũ ũrĩa angĩenda, no mũndũ ũcio akorwo e Mũkristiano. No niĩ ngwĩciiria korwo no aikare ũguo ahaana, no akoragwo akenete makĩria. Ngwĩciiria o na niĩ ndĩ na Roho wa Ngai. O irio iria irutĩirwo mĩhianano. Akorintho wa mbere 8. Rĩu-rĩ, ha ũhoro ũrĩa mwandĩke ũkoniĩ irio iria irutagĩrũo mĩhianano-rĩ, nĩtũũĩ atĩ ithuothe nĩ tũrĩ na ũmenyo. Ũmenyo ũcio witũ ũtũmaga tũiyũrũo nĩ mwĩtĩo, no wendo nĩ gwaka wakaga mũndũ. Mũndũ angĩkorũo akĩĩra atĩ nĩamenyete ũndũ, nĩ ma atĩ ndaũmenyete wega ta ũrĩa agĩrĩirũo nĩ kũũmenya. No mũndũ ũrĩa wendete Ngai nĩamenyagwo nĩ Ngai. Kwoguo, ha ũhoro wa kũrĩa irio iria irutĩirũo mĩhianano, nĩtũũĩ atĩ mũhianano nĩ kĩndũ gĩtarĩ muoyo, na atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga ũrĩa ũmwe. O na angĩkorũo nĩ kũrĩ ngai icio cia mbakũ igũrũ o na kana thĩ, na ngai nĩ nyingĩ o na aathani no aingĩ, ithuĩ tũrĩ na Ngai o ũmwe, na nĩwe Ithe witũ, ũrĩa wombire indo ciothe, na tũtũũraga muoyo nĩ ũndũ wake. O na kũrĩ Mwathani o ũmwe tu, nĩwe Jesũ Kristũ, ũrĩa wahũthĩrirwo nĩ Ngai indo ciothe ikĩũmbwo, na nĩwe ũtũhotithagia gũtũũra muoyo. No rĩrĩ, ti andũ othe marĩ na ũmenyo ũyũ. Amwe nĩ ũndũ wa kũmenyera mĩhianano-rĩ, nginya rĩu marĩĩaga irio icio magĩtuaga atĩ nĩ irio irutĩirwo mĩhianano. Na tondũ thamiri ciao itirĩ hinya, nĩmatuaga atĩ irio icio nĩigũtũma magĩe na thaahu. Atĩrĩrĩ, irio ticio ingĩtũma twĩtĩkĩrĩke harĩ Ngai. Tũtirĩ ũndũ tũgũte tũngĩaga kũrĩa irio icio, na tũtirĩ ũndũ tũngĩongererwo tũngĩcirĩa. No rĩrĩ, menyererai wĩyathi ũcio wanyu, Ndũkanatũme arĩa matarĩ hinya wĩtĩkio-inĩ magũe mehia-inĩ. Tondũ mũndũ angĩkuona wee, wĩĩraga atĩ wĩ na ũmenyo, ũikarĩte kũu hekarũ-inĩ ya mĩhianano ũkĩrĩa irio, nayo thamiri yake ĩkorũo nĩ hũthũ, githĩ ndũkũmũũmĩrĩria o nake akĩrĩe irio icio iria irutĩirũo mĩhianano? Atĩrĩrĩ, mũrũ kana mwarĩ wa Ithe witũ, ũcio ũrĩa Kristo aakuĩrĩire, no ore nĩ ũndũ wa ũmenyo ũcio waku, tondũ thamiri yake nĩ hũthũ, hĩndĩ ĩyo no ũkorũo ũhĩtĩirie Kristo nĩ ũndũ wa kũhĩtithia ariũ na aarĩ a Ithe witũ arĩa angĩ, o na nĩ ũndũ wa gũtihangia thamiri ciao iria itarĩ na hinya. Kwoguo, angĩkorũo irio iria ndĩrarĩa no itũme mũrũ kana mwarĩ wa Awa ehie-rĩ, ndikĩagĩrĩirũo nĩ kũrĩa irio icio rĩngĩ ndikae gũtũma ehie. 2:9. Wĩra wa mũtũmwo na ihooto ciake. Githĩ niĩ ndirĩ na wĩyathi? Githĩ niĩ ndirĩ mũtũmwo? Na githĩ ndionire Jesũ Mwathani witũ? Na githĩ inyuĩ mũtikĩrĩ maciaro ma wĩra wakwa ũrĩa ndutagĩra Mwathani? O na angĩkorũo arĩa angĩ no moige atĩ ndirĩ mũtũmwo-rĩ, inyuĩ mũtingiuga ũguo, tondũ wa ũrĩa mwĩ thĩinĩ wa Mwathani, inyuĩ nĩ inyuĩ rũũri rwa kuonania atĩ niĩ ndĩ mũtũmwo. Rĩrĩa andũ mangeria, ũũ nĩguo ndĩtetagĩra: Githĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kũheagwo gĩa kũrĩa na kũnyua nĩ ũndũ wa wĩra witũ? Githĩ tũtirĩ na kĩhooto kĩa mũndũ gũtwaranaga na mũtumia wake ũrĩa wĩtĩkĩtie ng'endo-inĩ ciitũ, ta atũmwo arĩa angĩ, na ta ariũ a nyina na Mwathani, o na ta Petero? Kana no niĩ na Baranaba twagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra nĩguo twĩonere gĩa kũrĩa? Nĩ mũthigari ũrĩkũ ũthiiaga mbaara na akerĩha we mwene? Nĩ mũrĩmi ũrĩkũ ũhaandaga mũgũnda wa mĩthabibũ na ndarĩe matunda mayo? Ningĩ nĩ mũrĩithi ũrĩkũ ũrĩithagia mahiũ na ndanyue iria rĩamo? Mũreciiria ndĩraaria maũndũ maya o ta mũndũ? Githĩ o na Watho nduugĩte maũndũ o maya? Watho-inĩ wa Musa nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩ, “Ndũkohe ndegwa kanua hĩndĩ ĩrĩa ĩrahũũra ngano.” Ngai akiuga ũguo-rĩ, nĩ ndegwa ararĩrĩra? Githĩ ndaaragia ũhoro ũcio nĩ ũndũ witũ? Ũhoro ũcio wandĩkĩtwo nĩ ũndũ witũ, tondũ mũndũ ũrĩa ũrĩmaga na ũrĩa ũgethaga, eerĩ makoragwo me na mwĩhoko atĩ nĩmakagaya magetha. Angĩkorwo nĩtũhaandĩte mbegũ cia kĩĩroho gatagatĩ-inĩ kanyu-rĩ, kaĩ akĩrĩ ũndũ mũnene tũngĩgetha indo cianyu cia gũkũ thĩ? Angĩkorwo arĩa angĩ me na kĩhooto gĩa kũgaya kuuma harĩ inyuĩ-rĩ, ithuĩ githĩ ti ithuĩ tũkĩrĩ nakĩo makĩria? Ĩndĩ ithuĩ tũtihũthĩrĩte kĩhooto kĩu, no nĩ gũkirĩrĩria tũkiragĩrĩria maũndũ-inĩ mothe, nĩgeetha tũtigekĩre mũhĩnga Ũhoro-ũrĩa-Mwega wa Kristũ. Na githĩ mũtikũmenya atĩ arĩa marutaga wĩra wa hekarũ marĩĩaga kĩrĩa kiumanĩte na hekarũ, o na arĩa marutaga magongona marĩĩaga kĩrĩa kiumanĩte na magongona? Ũguo noguo Mwathani aathire arĩa mahunjagia Ũhoro-Mwega atĩ matũũragio nĩ kĩrĩa kiumanĩte na Ũhoro-ũcio-Mwega. No niĩ ndirĩ ndahũthĩra o na kĩmwe kĩa ihooto icio, na ndiraandĩka ũũ atĩ nĩgeetha ndĩĩtĩĩrie o na kĩmwe gĩacio. Nĩ kaba gũkua handũ ha mũndũ gũtua ũndũ ũrĩa ndĩ na kĩhooto gĩa kwĩganĩra wa tũhũ. Angĩkorwo hunjagia Ũhoro-ũrĩa-Mwega-rĩ, ũguo ti ũndũ wa gũtũma niĩ ndĩtĩĩe, tondũ ũguo nĩguo njagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Kaĩ no ngorwo ndĩ thĩĩna-inĩ ingĩaga kũhunjia Ũhoro-ũrĩa-Mwega-ĩ! Tondũ korwo wĩra ũyũ ndĩũrutaga nĩ ũndũ wa kwenda gwakwa-rĩ, nĩingĩheagwo mũcaara. No ndiũrutaga nĩ kwenda, ndĩũrutaga tondũ nĩ wĩra ũrĩa ndaheirwo nĩ Ngai. Mũcaara wakwa ũkĩrĩ kũ? Nĩ kũhunjia Ũhoro-ũrĩa-Mwega o ũguo tũhũ, itegwĩtia kĩrĩa njagĩrĩirwo nĩ kũheo nĩ ũndũ wa kũhunjia Ũhoro-ũcio-Mwega. Amu o na gũtuĩka niĩ ndirĩ ngombo ya mũndũ o na ũmwe, nĩndĩtuĩte ngombo ya andũ othe, nĩguo hote kũguucĩrĩria andũ aingĩ o ũrĩa kũngĩhoteka. Rĩrĩa ngũhunjia Ũhoro-ũrĩa-Mwega kũrĩ Ayahudi, njikaraga ta Mũyahudi, nĩgeetha ndĩmaguucĩrĩrie. Rĩrĩa ngũhunjĩria arĩa marĩ rungu rwa watho, o na itarĩ rungu rwa watho, njikaraga o ta ndĩ rungu rwa watho ũcio, nĩgeetha o nao ndĩmaguucĩrĩrie. O na rĩrĩa ngũhunjĩria arĩa marĩ nja ya watho, ũguo noguo njikaraga, njikaraga ta ndĩ nja ya watho, nĩgeetha o nao ndĩmaguucĩrĩrie. Ũguo ti kuuga atĩ ndiathĩkagĩra watho wa Ngai, amu niĩ njathĩkagĩra watho wa Kristũ. Kũrĩ arĩa matarĩ na hinya wĩtĩkio-inĩ haanaga o tao, nĩgeetha ndĩmaguucĩrĩrie. Nduĩkaga maũndũ mothe kũrĩ andũ othe, nĩgeetha ngerie na njĩra ciothe kũhonokia amwe ao. Maũndũ macio mothe ndĩmekaga nĩ ũndũ wa Ũhoro-ũrĩa-Mwega, nĩguo o na niĩ ngaagaya kĩrathimo kĩaguo. Na githĩ mũtiũĩ atĩ Andũ hĩndĩ ĩrĩa marĩ macindano-inĩ ma gũteng'era nĩ aingĩ mateng'eraga, ĩndĩ no ũmwe wao wamũkagĩra kĩheo? O na inyuĩ gĩteng'erei, nĩguo mũkaamũkĩra kĩheo kĩu. Mũndũ o wothe ũrĩa ũkoragwo macindano-inĩ macio ehataga na akehaarĩria thĩinĩ wa maũndũ mothe o getha aheo kĩheo kĩrĩa gĩtatũũraga, no ithuĩ tũkaaheo thũmbĩ ĩrĩa ĩtagathira. Kwoguo nditeng'eraga itarĩ na muoroto, na ngĩhũũrana-rĩ, ndiikagia ngundi o ro ũguo rĩera-inĩ, ĩndĩ mwĩrĩ wakwa ndĩũtungithagia mawĩra maingĩ, nĩ getha thutha wa kũhunjĩria andũ arĩa angĩ, o na niĩ mwene ndikanatuĩke wa kũregwo. 10. Gũkaania ũhoro wa mĩhianano. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ngwenda mũririkane ũrĩa gwatuĩkire kũrĩ maithe maitũ arĩa maatwaranĩte na Musa. Othe maamenyagĩrĩrwo nĩ itu, na othe nĩmaringire Iria Itune. Othe maahaanire ta maabatithirio marĩ itu-inĩ na marĩ iria-inĩ magĩtuĩka arũmĩrĩri a Musa. Ningĩ othe maarĩĩaga irio cia kĩĩroho o ro imwe, na maanyuaga maaĩ ma kĩĩroho o ro mamwe. Maanyuaga kuuma ihiga-inĩ rĩa kĩĩroho rĩrĩa rĩamarũmagĩrĩra, narĩo ihiga rĩu rĩarĩ Kristũ we mwene. No o na kũrĩ ũguo-rĩ, aingĩ ao matiakenirie Ngai, na kwoguo nĩmaninĩirwo werũ-inĩ. Maũndũ macio meekĩkire nĩguo matuĩke kĩonereria giitũ, me ma gũtũkaania tũtigatuĩke andũ a kwĩrirĩria maũndũ marĩa moru, ta ũrĩa amwe ao merirĩirie. O na ningĩ tũtigatuĩke ahooi mĩhianano ta ũrĩa amwe ao mahaanaga, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩrĩ, Andũ nĩmaikarire thĩ kũrĩa na kũnyua, magĩcoka magĩũkĩra kũina. O na rekei tũtige kũhũũra ũmaraya, ta ũrĩa amwe ao meekire, nĩ ũndũ ũcio magĩkua andũ 23,000 mũthenya ũmwe. O na tũtikagerie Kristũ, ta ũrĩa amwe ao maamũgeririe, nao makĩninwo nĩ nyoka. O na tũtiagĩrĩirwo nĩ gũteta, ta ũrĩa amwe ao maatetire, nao makĩninwo nĩ mũmanini. Maũndũ macio meekĩkire kũrĩ o nĩgeetha matuĩke kĩonereria kũrĩ arĩa angĩ, na tũkĩandĩkĩrwo marĩ ma gũtũtaara ithuĩ tũkinyĩirwo nĩ mũthia wa mahinda maya. Mũndũ ũrĩa ũgwĩciiria atĩ nĩarũgamĩte wega nĩemenyerere ndakae kũgũa. Maũndũ marĩa mũgeretio namo kinya rĩu no marĩa makoragĩrĩra andũ. No rĩrĩ, Ngai nĩaigaga ciĩranĩro ciake, na ndarĩ hĩndĩ akareka magerio makĩre hinya ũrĩa mwĩ naguo. Hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa magerio, nĩarĩmũheaga hinya, nĩguo mũndũ akahota kũmetiiria na kũmomĩrĩria. Kwoguo, endwa akwa, tigai ũhoro wa kũhooya mĩhianano. Ndĩramwarĩria ta andũ agima, ndĩramwarĩria taarĩ andũ agima ndĩraarĩria. Nĩ ũndũ ũcio no mũkĩĩmenyere ũrĩa ndĩrenda kuuga. Gĩkombe gĩa kĩrathimo, na nokĩo tũcokagĩria Ngai ngatho nakĩo, rĩrĩa tũgũkĩnyuĩra-rĩ, githĩ tũtinyuanagĩra ithuothe thakame ya Kristũ? Mũgate ũrĩa twenyũranaga-rĩ, rĩrĩa tũkũwenyũra, githĩ tũtirĩanagĩra mwĩrĩ wa Kristũ? O na angĩkorwo tũrĩ aingĩ, ithuothe tũrĩ mwĩrĩ ũmwe, tondũ mũgate nĩ ũmwe na nĩguo ithuothe tũrĩĩaga. Ta mwĩciriei ũhoro wa andũ a Isiraeli. Githĩ arĩa marĩĩaga kĩrĩa kĩrutĩtwo kĩa igongona matinyiitanagĩra wĩra wa kĩgongona-inĩ wa gũtungatĩra Ngai? Ndĩrakĩenda kuuga atĩa? Kaĩ hihi ndĩroiga atĩ kĩrĩa kĩrutagĩrwo mĩhianano kĩrĩ ũndũ kiugĩte, kana mũhianano ũrĩ ũndũ uugĩte? Aca! Ndĩrenda kuuga atĩ kĩrĩa ĩrutagĩrwo kĩrutagĩrwo ngoma no ti Ngai ũrĩa wa ma, na ndikwenda inyuĩ mũtuĩke a ngwatanĩro na ngoma. Mũtingĩnyuanĩra gĩkombe kĩa Mwathani na mũnyuanĩre kĩa ngoma, o na mũtingĩrĩra metha-inĩ ya Mwathani na mũrĩĩre ya ngoma. Kaĩ tũkwenda Mwathani aigue ũiru? Kana tũragĩĩciiria atĩ tũrĩ na hinya kũmũkĩra? Maũndũ mothe nĩmetĩkĩrĩtio, no kaĩ ti maũndũ mothe marĩ mega-ĩ! Maũndũ mothe nĩmetĩkĩrĩtio, no kaĩ ti mothe marĩ uumithio-ĩ! Mũndũ ndagacarie kwĩguna we mwene, na nĩacarie wega wa arĩa angĩ. Kĩrĩa gĩothe kĩendagio ndũnyũ ya nyama no mũrĩe, no mũtikorie kĩũria o na kĩmwe kũringana na thamiri yanyu, tondũ nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩ, “Thĩ yothe nĩ ya Mwathani, na indo ciothe iria irĩ kuo no ciake.” Mũngĩtĩrwo irio nĩ mũndũ ũtarĩ mwĩtĩkia na mũigue atĩ nĩmũkwenda gũthiĩ kũrĩanĩra nake-rĩ, thiĩi mũrĩe kĩndũ o gĩothe kĩrĩa mũngĩheo mũtekũũria ciũria kũringana na thamiri cianyu. No hĩndĩ ĩyo mũrarĩa, mũndũ angĩmwĩra atĩrĩ, “Irio ici irutĩirwo mũhianano,” hĩndĩ ĩyo mũtigacirĩe, Nĩ ũndũ wa ũcio wamwĩra, o na ningĩ nĩ ũndũ wa thamiri. Hĩndĩ ĩrĩa ndoiga ũhoro wa thamiri, ndĩroiga ũhoro wa thamiri yaku, no nĩ ya ndiroiga thamiri ya ndiroiga hĩndĩ ĩrĩa ndoiga ũhoro wa thamiri, ndiroiga ũhoro wa thamiri yaku, no nĩ ya mũndũ ũcio ũngĩ. No mũndũ ũngĩ ahota kũũria atĩrĩ, gĩtũmi kĩa thamiri yakwa gwathĩkĩra wendi wa thamiri ya mũndũ ũngĩ nĩ kĩĩ? Angĩkorwo niĩ nĩngũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩrĩa ndarĩa-rĩ, nĩ kĩĩ gĩgũtũma mũndũ anjambie nĩ ũndũ wa irio icio ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wacio? Angĩkorwo nĩ kũrĩa, kũnyua, o na kana gwĩka ũndũ ũngĩ o wothe-rĩ, ĩkagai ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kũgoocithia Ngai. Ikaragai na mĩikarĩre mĩega, mũtikae gũtuĩka mũhĩnga kũrĩ Ayahudi kana andũ a Ndũrĩrĩ, o na kana kanitha wa Ngai. Ĩkagai ta ũrĩa na niĩ njĩkaga, ngeragia gũkenia andũ othe na njĩra ciothe, ngĩcaragia wega wa andũ othe, handũ ha gũcaria wega wakwa niĩ mwene, nĩguo makahonoka. Akorintho wa mbere 11. Mwĩgerekanagiei na niĩ ta ũrĩa niĩ ndĩgerekanagia na Kristũ. Kwĩhumbĩra mũtwe hĩndĩ ya kũhoya. Nĩndamũgathĩrĩria tondũ nĩmũndirikanaga hingo ciothe mũrũmĩtie ũrutani ũrĩa ndamũtigĩire. No rĩrĩ, nĩngwenda mũmenye atĩ Kristũ nĩwe mũtwe wa mũndũ mũrũme o wothe, nake mũndũ mũrũme nĩwe mũtwe wa mũtumia, nake Ngai nĩwe mũtwe wa Kristũ. Mũndũ mũrũme o wothe akĩhoya kana akĩratha maũndũ ehumbĩrĩte mũtwe nĩaconorithagia mũtwe wake, nake mũtumia o wothe akĩhoya kana akĩratha maũndũ atahumbĩrĩte mũtwe wake nĩaconorithagia mũtwe wake. Ndarĩ na ũtiganu na mũtumia mwenje njuĩrĩ yothe. Angĩkorwo mũtumia ndekwĩhumbĩra mũtwe-rĩ, nĩakenjwo. No angĩkorwo kũrenga njuĩrĩ kana kwenjwo biũ nĩ ũndũ wa gũconorithia mũtumia-rĩ, nĩakĩĩhumbĩre mũtwe. Mũndũ mũrũme ndagĩrĩirwo nĩ kwĩhumbĩra tondũ we nĩ mũhiano wa riri wa Ngai, no mũtumia nĩ riri wa mũndũ mũrũme. Amu mũndũ mũrũme ndombirwo kuuma harĩ mũtumia, no mũtumia ombirwo kuuma harĩ mũndũ mũrũme. Ningĩ mũndũ mũrũme ndombirwo nĩ ũndũ wa mũtumia, no mũtumia ombirwo nĩ ũndũ wa mũndũ mũrũme. Kwoguo nĩkĩo mũtumia agĩrĩirwo nĩ kwĩyoha gĩtambaya mũtwe nĩ ũndũ wa araika. No rĩrĩ, ũtũũro-inĩ witũ thĩinĩ wa Mwathani, mũtumia ndangĩhota gũikara arĩ wiki, o nake mũndũ mũrũme ndangĩhota gũikara arĩ wiki. Tondũ o ta ũrĩa mũtumia arutirwo harĩ mũndũ mũrũme, no taguo mũndũ mũrũme aciaragwo nĩ mũtumia, na indo ciothe ciumaga kũrĩ Ngai. Ta mwĩyũriei inyuĩ ene kana nĩ wega mũtumia kũhoya Ngai atehumbĩrĩte mũtwe. Githĩ mũtikũmenya kũringana na ũndũire atĩ mũndũ mũrũme arĩ na njuĩrĩ nene nĩ ya kũmũconorithia, na atĩ mũtumia arĩ na njuĩrĩ nene nĩ ũthaka wake? Tondũ njuĩrĩ ya mũtumia aheetwo ĩrĩ kĩndũ gĩa kwĩhumbĩra. Na kũngĩgĩa na mũndũ ũgũkararia ũhoro ũcio, nĩamenye atĩ ithuĩ o na kana makanitha ma Ngai tũtirĩ mũtugo ũngĩ tũngĩtĩkĩra. Irio cia Mwathani. Kũringana na ũhoro ũrĩa ũrũmĩrĩire haha mũhuro, ndikũmũgatha, tondũ ngwatanĩro cianyu cia mahoya handũ ha gũthondeka nĩ gũthũkia ithũkagia. Wa mbere nĩ atĩ, rĩrĩa mwacemania ta kanitha, ndĩraigua atĩ nĩmũkoragwo na njatũkano gatagatĩ-inĩ kanyu. Maũndũ mamwe marĩa ndĩraigua nĩndĩretĩkia. No mũhaka kũgĩe na njatũkano gatagatĩ-inĩ kanyu nĩguo arĩa metĩkĩtie na ma moneke. Rĩrĩa mwacemania ti irio cia Mwathani mũrĩĩaga, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwaikara thĩ kũrĩa, o mũndũ arĩĩaga irio iria okire nacio, na kwoguo amwe magatigwo mahũtiĩ rĩrĩa arĩa angĩ marĩtwo. Kaĩ mũtarĩ na mĩciĩ yanyu mũngĩhota kũrĩĩra na kũnyuĩra? Kana nĩ kũnyarara mũnyararĩte kanitha wa Ngai, na mũkenda gũconora arĩa matarĩ kĩndũ? Rĩu ngũmwĩra atĩa? Mũgwĩciria nĩngũmũgathĩrĩria? Aca, ndikũmũgathĩrĩria nĩ ũndũ wa mũtugo ũcio. Amu ũhoro ũrĩa ndaamũkĩrire kuuma kwĩ Mwathani nĩguo ndamũkinyĩirie atĩ, ũtukũ ũrĩa Mwathani Jesũ aakunyanĩirwo, nĩoire mũgate, agĩcokeria Ngai ngatho, akĩwenyũra, akiuga atĩrĩ, "Ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgeetha mũndirikanage." Nao maarĩkia kũrĩa irio icio cia hwaĩ-inĩ, agĩĩka o taguo, akĩoya gĩkombe akiuga atĩrĩ, "Gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro kĩerũ thĩinĩ wa thakame yakwa, ĩkagai ũũ hingo ciothe mũkĩnyua gĩkombe gĩkĩ nĩgeetha mũndirikanage." Tondũ hingo ciothe rĩrĩa mũrĩrĩĩaga mũgate ũyũ na mũkanyuĩra gĩkombe gĩkĩ, mũriumbũraga gĩkuũ gĩa Mwathani kinya hĩndĩ ĩrĩa agooka. Ũrĩa ũrĩĩaga mũgate wa Mwathani kana akanyuĩra gĩkombe gĩake atagĩrĩire, ehagia mwĩrĩ na thakame ya Mwathani. Kwoguo no mũhaka mũndũ akamba gwĩtuĩria mbere ya kũrĩa mũgate na kũnyuĩra gĩkombe. Tondũ mũndũ ũrĩa ũrĩĩaga mũgate na akanyuĩra gĩkombe atekũmenya atĩ nĩ mwĩrĩ na thakame ya Mwathani, nĩetuagĩra we mwene. Kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte andũ a Ngai, kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte andũ aingĩ gatagatĩ-inĩ kanyu mage hinya na marware, na amwe makue. Korwo no twambe twĩtuĩrie ithuĩ ene, tũtirĩ hĩndĩ tũngĩgatuĩrwo nĩ Ngai. No rĩrĩ, Mwathani atũciirithia nĩtũherithagio nĩguo tũtikanatuĩrwo hamwe na thĩ. Kwoguo ariũ na aarĩ a Ithe witũ, hĩndĩ ĩrĩa mwacemania kũrĩa irio cia Mwathani, etanagĩrĩrai. Angĩkorwo mũndũ nĩahũtiĩ-rĩ, nĩarĩĩagĩre gwake mũciĩ, nĩgeetha gũcemania kwanyu gũtikanatũme mũtuĩrwo. Ha maũndũ macio mangĩ, nĩngamathondeka ndoka. Akorinitho wa mbere 12. Iheo cia Roho Mũtheru. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndikwenda mũikare mũtoĩ ũhoro wa iheo cia Roho Mũtheru. Nĩmũũĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ andũ matetĩkĩtie, nĩmwahĩtithagio na njĩra nyingĩ mũgatwarĩrĩrio kũhooya mĩhianano ĩtarĩ muoyo. Kwoguo, nĩngwenda mũmenye atĩ gũtirĩ mũndũ ũtongoragio nĩ Roho wa Ngai ũngiuga, "Jesũ aronyitwo nĩ kĩrumi," na gũtirĩ mũndũ ũngiuga, "Jesũ nĩ Mwathani," atatongoretio nĩ Roho Mũtheru. Atĩrĩrĩ, iheo nĩ cia mĩthemba mĩingĩ, na Roho ũrĩa ũciheanaga nĩ ũmwe. Mawĩra ma ũtungati nĩ ma mĩthemba mĩingĩ, no mothe matungataga Mwathani ũmwe. Ũhoti wa kũruta wĩra nĩ wa mĩthemba mĩingĩ, no Ngai ũrĩa ũheaga andũ othe ũhoti wa kũruta wĩra mũna kana mũna no ũmwe. Ngai nĩaheaga mũndũ o mũndũ ũndũ wa kuonania atĩ mũndũ ũcio e na Roho, naguo ũndũ ũcio ũgatuĩka wa kũguna andũ othe. Nake Roho ũcio nĩaheaga mũndũ ũmwe ũũgĩ wa mũciarĩre, na akahe ũngĩ ũteithio wa kwĩgĩĩra na ũũgĩ. Roho o ro ũcio aheaga mũndũ ũmwe wĩtĩkio, na ũrĩa ũngĩ ũhoti wa kũhonania. Roho o ro ũcio aheaga mũndũ ũmwe hinya wa kũringa ciama, ũngĩ hinya wa ũrathi, na ũngĩ hinya wa gũthuurania iheo cia Roho na iria itarĩ cia Roho, ũngĩ hinya wa kwaria na thiomi ng'eni, na ũngĩ hinya wa gũtaũra thiomi icio. Wĩra ũcio wothe ũrutagwo nĩ Roho o ro ũmwe, agakĩhe mũndũ o mũndũ kĩheo mwanya mwanya kũringana na wendi wake. Mwĩrĩ ũmwe wĩ ciĩga nyingĩ. Kristũ ahaana ta mwĩrĩ, ũrĩa ũkoragwo wĩ na ciĩga nyingĩ, na nĩ ũmwe. Ciĩga ciaguo ciothe, o na akorwo nĩ nyingĩ, ithondekaga mwĩrĩ o ũmwe. Amu ithuothe tũrĩ Ayahudi, kana tũrĩ a ndũrĩrĩ, ngombo kana tũtarĩ ngombo, twabatithirio nĩ Roho o ro ũmwe, tũgĩtuĩka mwĩrĩ ũmwe, na tũkĩiyũrwo nĩ Roho o ro ũcio. Na rĩrĩ, mwĩrĩ ndũkoragwo ũrĩ wa kĩĩga kĩmwe, nĩ wa ciĩga nyingĩ. Kũgũrũ kũngiuga atĩ, "Tondũ ti niĩ guoko, ndirĩ wa mwĩrĩ ũyũ," kuuga ũguo gũtingĩtũma gũtige gũtuĩka kĩĩga kĩa mwĩrĩ ũcio. O nakuo gũtũ gũtingiuga atĩ, "Tondũ ti niĩ riitho, ndirĩ wa mwĩrĩ ũyũ," kuuga ũguo gũtingĩtũma gũtige gũtuĩka kĩĩga kĩa mwĩrĩ ũcio. Korwo mwĩrĩ wothe no riitho-rĩ, mũndũ angĩkĩiguaga nakĩ? Ningĩ korwo mwĩrĩ wothe no gũtũ-rĩ, mũndũ angĩnungagĩra nakĩ? No ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ, Ngai eekĩrire ciĩga ciothe thĩinĩ wa mwĩrĩ, o kĩĩga kũringana na ũrĩa eendire gĩkorwo kĩhaana. Korwo ciĩga ciothe no kĩĩga kĩmwe-rĩ, mwĩrĩ ũngĩkĩrĩ kũ? Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ, ciĩga nĩ nyingĩ, no mwĩrĩ nĩ ũmwe. Atĩrĩrĩ, riitho rĩtingĩhota kwĩra guoko atĩ, "Ndirĩ na bata nawe," kana mũtwe wĩre magũrũ atĩ, "Ndirĩ na bata na inyuĩ." Handũ ha ũguo, ciĩga cia mwĩrĩ iria cionekaga itarĩ na hinya nĩcio irĩ bata makĩria. Ciĩga cia mwĩrĩ iria tũtuaga atĩ itirĩ na gĩtĩo mũno tũciheaga gĩtĩo makĩria, na iria itonekaga ta itarĩ njega nĩtũcimenyagĩrĩra mũno. Iria thaka tiguo ciĩkaga. Ngai ombire mwĩrĩ na akĩhe ciĩga iria itarĩ bata gĩtĩo kĩnene, nĩguo mwĩrĩ ndũkagayanio, na ciĩga ciothe imenyanagĩrĩre, o kĩĩga gĩkamenyerera kĩrĩa kĩngĩ. Kĩĩga kĩmwe kĩngĩgĩa na thĩna, ciothe igathĩnĩka hamwe nakĩo; kĩmwe kĩngĩtũũgĩrio, ciothe igakenanĩra nakĩo. Inyuothe mwĩ mwĩrĩ wa Kristũ, na o mũndũ nĩ kĩĩga kĩaguo. Na rĩrĩ, Ngai nĩaigĩte thĩinĩ wa na rĩrĩ, Ngai nĩaigĩte thĩinĩ wa kanitha mbere atũmwo, kerĩ na rĩrĩ, Ngai nĩaigĩte thĩinĩ wa kanitha mbere atũmwo, kerĩ anabii, gatatũ arutani na aringi ciama, ahonania, ateithania, aathani na arĩa maaragia na thiomi ng'eni. Andũ acio othe-rĩ, anga nĩ atũmwo? Othe nĩ anabii? Othe nĩ arutani? Kana othe nĩ aringi ciama? Othe mena iheo cia kũhonania? Othe nĩ maaragia na thiomi? Othe nĩ ataũri a thiomi ng'eni? Kaba kwĩrirĩria kwanyu gũkorwo kũrĩ kwa iheo iria irĩ bata mũno. Atĩrĩrĩ, nĩngũmuonereria njĩra ĩngĩ ĩrĩa njagĩrĩru makĩria. Akorinitho wa mbere 13. Wendani. Atĩrĩrĩ, ingĩhota kwaria thiomi cia andũ O na njarie na rũthiomi rwa araika, na ngorũo ndirĩ na wendani, haana o ta kĩndũ kĩa rũthuku kĩrĩa kĩgambaga kĩaringwo, kana o ta ngengere. Ningĩ, ingĩkorũo ndĩ na ũhoti wa ũrathi, ngamenyaga maũndũ mothe marĩa marĩ hitho-inĩ, ngagĩa na ũũgĩ wothe, na ngakorũo ndĩ na wĩtĩkio wothe kinya ngahota gũthamia irĩma, no ngorũo itarĩ na wendani, ndirĩ na bata o na hanini. Ningĩ o na ingĩheana indo ciakwa ciothe na nenganĩre mwĩrĩ wakwa ũcinwo, no ngorũo ndirĩ na wendani, ndirĩ ũndũ ingĩĩguna naguo. Wendani nĩũkiragĩrĩria na nĩũtuganaga. Wendani ndũrĩ ũiru kana mwĩtĩĩo kana mwĩgaatho. Wendani ndũcaragia ũrĩa ũngĩĩguna guo mwene, ndũrĩ ũtũrĩko, ndũrakaraga na ndwĩcokagia. Wendani ndũkenagĩra ũũru, no ũkenagĩra ũhoro wa ma. Wendani ũmagĩrĩria maũndũ mothe, ũgetĩkia maũndũ mothe, ũkerĩgĩrĩra maũndũ mothe, na ũgakirĩrĩria maũndũ mothe. Wendani ndũthiraga. Morathi nĩmagathira, kwaria na thiomi ng'eni nĩgũgathira, o na ũũgĩ nĩũgathira, tondũ ũrathi witũ nĩ ũũgĩ ũkoragwo ũtarĩ mũkinyanĩru. Amu hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũrĩa mũkinyanĩru ũgooka, ũrĩa ũtarĩ mũkinyanĩru nĩ gũthira ũgaathira. Hĩndĩ ĩrĩa ndaarĩ mwana, ndaaragia ta mwana, ngeciragia ta mwana, o na ngataũkagĩrũo nĩ maũndũ ta mwana. No hĩndĩ ĩrĩa ndatuĩkire mũndũ mũgima, ngĩtigana na wana. Amu rĩu tũrona maũndũ ta arĩ mũhiano ũtekuoneka wega gĩcicio-inĩ, no hĩndĩ ĩyo tũkaamuona ũthiũ kwa ũthiũ. Rĩu njũĩ maũndũ mamwe, no hĩndĩ ĩyo nĩngamamenya mothe, o ta ũrĩa niĩ njũĩo wega nĩ Ngai. Nĩ ũhoro wa ma atĩ maũndũ maya matatũ nĩmegũtũũra: wĩtĩkio, kĩĩrĩgĩrĩro, na wendani, no ũrĩa mũnene makĩria nĩ wendani. Akorinitho wa mbere 14. Ũhoro makĩria igũrũ rĩa iheo cia Roho. Rekei wendani ũtuĩke muoroto wanyu, na mwĩriragĩrie mũno iheo cia kĩĩroho, na makĩria kĩheo gĩa kũhunjia ũhoro wa Ngai. Mũndũ ũrĩa waragia na thiomi ndakoragwo akĩarĩria andũ, no akoragwo akĩarĩria Ngai, tondũ andũ matitaũkagĩrũo nĩ ũrĩa aroiga. Akoragwo akĩneana hitho cia ũhoro wa ma ahotithĩtio nĩ hinya wa Roho. No mũndũ ũrĩa ũheanaga ũhoro wa Ngai akoragwo akĩarĩria andũ, akamateithia, akamomĩrĩria na akamahooreria. Mũndũ ũrĩa waragia na thiomi ng'eni eteithagia arĩ o wiki, no ũrĩa ũheanaga ũhoro wa Ngai ateithagia kanitha wothe. No nyende inyuothe mũkorwo mũkĩaria na thiomi ng'eni, no makĩria ingĩenda mũno inyuothe mũkorwo na kĩheo gĩa kũheana ũhoro wa Ngai, tondũ mũndũ ũrĩa ũheanaga ũhoro wa Ngai arĩ bata gũkĩra ũrĩa waragia na thiomi ng'eni, tiga no hakorirwo na ũrĩa ũhotaga gũtaũra thiomi nĩguo ateithie kanitha wothe. Rĩu ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ingĩũka kũrĩ inyuĩ ngĩaragia na thiomi ng'eni, ndamũteithia nakĩ? Hatirĩ ũndũ o na ũmwe ingĩmũteithia naguo, ingĩmũteithia o rĩrĩa ngũmũguũrĩria ũhoro kuuma kwĩ Ngai, kana rĩrĩa ngũmuongerera ũũgĩ, ũrathi o na kana ũrutani. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, mũndũ angĩmenya atĩa nĩ kĩĩ kĩrainwo angĩkorũo mĩgambo ya indo iria ihũrithanagio ihũthagĩrũo cia kũina na itirĩ muoyo ta mĩtũrirũ kana kĩnanda itingĩkũrĩkana? Ningĩ angĩkorũo mũhũri wa kĩng'ora ndanakũgambia ũrĩa kĩagĩrĩire-rĩ, nũũ ũngĩĩhaarĩria gũthiĩ mbaara? O na inyuĩ rĩrĩa mũkwaria na thiomi ng'eni itekũmenyekana-rĩ, nũũ ũngĩmenya ũrĩa mũroiga? Na githĩ mũtikĩhaana ta mũrakĩarĩria rũhuho? Thĩinĩ wa thĩ nĩ kũrĩ thiomi nyingĩ, na gũtirĩ o na rũmwe rũtarĩ ũrĩa ruugĩte. Angĩkorũo ndiũĩ rũthiomi rũrĩa rũraario-rĩ, mũndũ ũrĩa ũrarwaria nĩ mũgeni harĩ niĩ, na o na niĩ ndĩ mũgeni harĩ we. Ũguo noguo o na inyuĩ, tondũ nĩmwĩriragĩria mũno kũgĩa na iheo cia Roho-rĩ, no mũhaka mũcihũthagĩre nĩ ũndũ wa gwaka kanitha. Na rĩrĩ, mũndũ ũrĩa waragia na thiomi ng'eni nĩahoe aheo hinya wa gũcitaũra. Nĩ amu ingĩhoya na thiomi ng'eni, roho wakwa nĩguo ũrahoya, no meciria makwa matirĩ hamwe naguo. Ngũgĩĩka atĩa rĩu? Ngũhoya na roho na hoe na meciria, nyine na roho o na nyine na meciria. Ũngĩkĩhoya na kĩĩroho giki-rĩ, mũndũ ũrĩa mũrĩ nake angĩkiuga ameni atĩa mahoya-inĩ maku ma gũcokia ngatho, na ndarakĩmenya ũrĩa ũroiga? Wahota gũcokia ngatho na mahoya mega mũno na mũndũ ũrĩa mũrĩ nake age gũteithĩka o na hanini. Nĩngũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩnjaragia na thiomi ng'eni makĩria manyu inyuothe. No kanitha ĩngĩenda kwaria ciugo ithano iria andũ mekũmenya, nĩguo ndĩmarute maũndũ gũkĩra kwaria ciugo 10,000 na thiomi ng'eni. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tigai gũtuĩka ta ciana meciria-inĩ manyu, nĩ kaba mũtuĩke ta tũkenge maũndũ-inĩ marĩa moru, na meciria-inĩ mũtuĩke agima. Thĩinĩ wa Maandĩko Mwathani ekuuga atĩrĩ, ngaarĩria andũ aya na thiomi ng'eni, ngaamaarĩria na tũnua twa ageni, na o na ndeka ũguo matikanjigua. Kwoguo, kĩheo gĩa kwaria na thiomi ng'eni ti rũũri rwa andũ arĩa metĩkĩtie, no nĩ rwa arĩa matetĩkĩtie, no kĩheo gĩa kũheana ũhoro wa Ngai nĩ kĩa arĩa metĩkĩtie, ti kĩa arĩa matetĩkĩtie. Atĩrĩrĩ, kanitha wothe ũngĩcemania andũ othe mambĩrĩrie kwaria na thiomi ng'eni, andũ arĩa matarĩ Akristiano kana arĩa matetĩkĩtie mangĩtonya githĩ matingĩkĩmwĩta agũrũki? No inyuothe mũngĩkorwo mũkĩheana ũhoro wa Ngai, mũndũ ũtarĩ Mũkristiano kana mũndũ ũtetĩkĩtie angĩtonya ũrĩa ekũigua kuuma harĩ inyuothe, nĩguo ũngĩmũcirithia na ũtũme amenye mehia make. Maũndũ marĩa mahithe thĩinĩ wa ngoro yake nĩmekwĩyonania, nake acoke aturie ndu ahoe Ngai akiuge atĩrĩ, nĩ ma Ngai arĩ hamwe na inyuĩ. Mũtaratara thĩinĩ wa kanitha. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mwĩna ngwatanĩro ya mahoya, mũndũ ũmwe ahota gũkorwo na rwĩmbo, ũngĩ ũrutani, ũngĩ ũhoro aguũrĩirio nĩ Ngai, ũngĩ ũhoro ekwaria na thiomi ng'eni, na ũngĩ gũtaarĩria ũrĩa kũrerwo. Maũndũ macio mothe nĩ mekagwo na muoroto wa gwaka kanitha. Angĩkorwo nĩ mũkwaria na thiomi ng'eni, nĩ kwarie andũ erĩ na makĩingĩha atatũ, o mũndũ thutha wa ũrĩa ũngĩ, na o mũndũ akĩaria ũngĩ agakorwo agĩtaũra. No angĩkorwo gũtirĩ mũndũ wa gũtaũra, mũndũ ũcio wa kwaria na thiomi ng'eni nĩakire thĩinĩ wa kanitha, neyarĩrie na ngoro yake na arĩrie Ngai. Nao andũ arĩa mekũheana ũhoro wa Ngai nĩmarie erĩ kana atatũ, nao acio angĩ magĩthuthurie mĩario ĩyo. No rĩrĩ, mũndũ ũmwe akĩaria, mũndũ ũngĩ wa acio marĩ ho angĩguũrĩrio ũhoro nĩ Ngai, mũndũ ũcio ũraaria nĩakire. Inyuothe no mũheane ũhoro wa Ngai, o mũndũ akaheana thutha wa ũrĩa ũngĩ, nĩguo arĩa angĩ othe merute na othe magĩteithĩke. Kĩheo gĩa kũheana ũhoro wa Ngai nĩkĩmenyererwo nĩ mũndũ ũrĩa ũraaria. Amu Ngai ti Ngai wa kũhũrithania andũ, nĩ Ngai wa thayũ. O ta ũrĩa kũhaana makanitha-inĩ mothe ma andũ a Ngai, atumia me thĩinĩ wa kanitha magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makirĩte, amu matiĩtĩkĩrĩtio kwaria, no magĩrĩirwo nĩ gwathĩka o ta ũrĩa watho wa Ayahudi uugĩte. Angĩkorwo nĩ kũrĩ na ũndũ mangĩenda kũmenya wega-rĩ, nĩmoragie athuri ao me mũciĩ, tondũ nĩ ũndũ wĩ thoni mũtumia kwaria thĩinĩ wa kanitha. Ũhoro wa Ngai-rĩ, nĩ inyuĩ hihi mwoimire naguo? Ũhoro wa Ngai-rĩ, nĩ inyuĩ hihi mwoimire naguo, kana hihi no inyuĩ nyiki ũkinyĩire? Angĩkorwo mũndũ nĩegwĩciria nĩ mũnabii kana arĩ na kĩheo gĩa kĩĩroho, nĩagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ ũhoro ũyũ ndamwandĩkĩra nĩ watho kuuma kwĩ Mwathani. Mũndũ ũrĩa ũtoĩ ũguo o nake, Ngai nderũmbũyania nake. Kwoguo, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, rekei meciria manyu meciragie ũhoro wa kũheana ũhoro wa Ngai, no mũtikarigagĩrĩrie ũhoro wa kwaria na thiomi ng'eni. No rĩrĩ, maũndũ mothe nĩmekagwo wega na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. Akorinitho wa mbere 15. Kũriũka gwa Kristũ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩngwenda kũmũririkania ũhoro ũrĩa mwega ũrĩa niĩ ndamũhunjĩirie na mũkĩwamũkĩra, na noguo mũtũire mwĩtĩkĩtie na mũrũmĩtie. Ũhoro ũcio nĩguo ũrĩtũmaga mũgĩe na ũhonokio angĩkorwo nĩmũrĩikaraga mũũrũmĩtie, tiga no mũkorirwo mwĩtĩkĩtie oro ũguo tũhũ. Amu ndamũhunjĩirie ũhoro wa bata mũno, ũrĩa o na niĩ ndaamũkĩrĩte. Ũhoro ũcio nĩguo ũyũ, kũringana na Maandĩko Kristũ nĩakuire na nĩ ũndũ wa mehia maitũ, nĩathikirwo, na mũthenya wa ĩtatũ akĩriũkio o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo Maandĩko-inĩ. O na ningĩ nĩeyonanirie kũrĩ Petero, na agĩcoka akĩĩonania kũrĩ atũmwo arĩa 12. Nĩacookire akĩĩonania hĩndĩ o ĩmwe kũrĩ andũ arĩa metĩkĩtie, makĩria ma andũ 500, amwe acio rĩu nĩmakuĩte na aingĩ ao marĩ o muoyo. Thutha ũcio nĩacookire akĩĩonania kũrĩ Jakubu, na agĩcoka akĩĩonania kũrĩ atũmwo marĩ othe. Thutha wa othe, nĩeyonanirie kũrĩ niĩ, o na akorwo haana ta mũndũ waciarirwo atarĩ mũkinyu. Amu niĩ nĩ niĩ mũnyinyi biũ harĩ atũmwo othe. na o na ndiagĩrĩirwo nĩ gwĩtwo mũtũmwo, tondũ nĩndanyararire kanitha wa Ngai. No wega wa Ngai nĩguo ũtũmĩte haane ũguo ndariĩ, na wega ũcio harĩ niĩ ndwarĩ wa tũhũ. O na kũrĩ ũguo, nĩndarutire wĩra makĩria ma atũmwo arĩa angĩ othe, no ti niĩ ndaũrutire, warutirwo nĩ wega wa Ngai ũrĩa ũkoragwo hamwe na niĩ. Atĩrĩrĩ, akorwo nĩ niĩ ndamũhunjĩirie, kana nĩ angĩ, ũguo nĩguo tũhunjagia, na nĩguo inyuothe mwĩtĩkĩtie. Kũriũka kwa arĩa akuũ. Angĩkorwo ũhoro ũrĩa tũhunjagia nĩ atĩ Kristũ nĩariũkirio kuuma kũrĩ akuũ-rĩ, nĩkĩ gĩgĩtũmaga amwe anyu moige atĩ arĩa akuũ matikariũka? Ningĩ angĩkorwo arĩa akuũ matikariũka-rĩ, o nake Kristũ ndaakĩriũkirio. Angĩkorwo Kristũ ndaakĩriũkirio-rĩ, kũhunjia gwitũ no gwa tũhũ, o nakuo gwĩtĩkia kwanyu no gwa tũhũ. Na ithuĩ no tũgĩtuĩke atĩ tũrĩ aira a Ngai a maheeni, tondũ nĩtuumbũraga atĩ Ngai nĩariũkirie Kristũ kuuma kũrĩ arĩa akuũ, o rĩrĩa angĩkorwo arĩa akuũ matikariũka. Atakĩmũriũkirie? Amu angĩkorwo arĩa akuũ matikariũkio, o nake Kristũ ndaakĩriũkirio. Angĩkorwo Kristũ ndaakĩriũkirio, wĩtĩkio wanyu nĩ wa tũhũ, na kwoguo mũtũũraga o mehia-inĩ manyu. Nao Akristiano arĩa maakuire metĩkĩtie Kristũ nĩ kũũra moorire. Angĩkorwo kĩĩrĩgĩrĩro giitũ harĩ Kristũ nĩ kĩa muoyo o ro ũyũ tũrĩ-rĩ, tũkĩagĩrĩirwo kũiguĩrwo tha gũkĩra mũndũ ũngĩ o wothe ũrĩ gũkũ thĩ. No rĩu ũhoro ũrĩa wa ma nĩ atĩ, Kristũ nĩariũkirio kuuma kũrĩ arĩa akuũ, agĩgĩtuĩka kĩonereria atĩ arĩa makomete toro wa gĩkuũ nĩmakariũkio. Tondũ o ta ũrĩa gĩkuũ gĩokire thĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe, noguo kũriũka kwa arĩa akuũ guokire nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe. Ningĩ o ta ũrĩa andũ othe makuaga thĩinĩ wa Adamu-rĩ, noguo othe makaariũka thĩinĩ wa Kristũ. Na o mũndũ akaariũka ihinda rĩake. Kristũ nĩwe waambĩrĩirie kũriũka, nao arĩa mamwĩtĩkĩtie nĩo makaamba kũriũka mũthenya ũrĩa Kristũ agacooka. Hĩndĩ ĩyo mũthia ũgĩkinye rĩrĩa Kristũ akaanengera Ngai, na nowe Ithe ũthamaki, arĩkĩtie kũniina wathani ũngĩ wothe na ũhoti o na mahinya ma mĩthemba yothe. Tondũ Kristũ no mũhaka athamake nginya Ngai ahoote thũ ciothe aciige rungu rwa makinya make. Thũ ya mũthia ĩrĩa ĩkaahootwo nĩyo gĩkuũ. Amu Maandĩko moigaga atĩrĩ, Ngai nĩaigire indo ciothe rungu rwa makinya make. Hĩndĩ ĩrĩa kwerwo atĩ nĩaigire indo ciothe rungu rwa makinya make, nĩ kuonania atĩ Ngai we mwene ndanyitithanĩtio na indo ciothe, tondũ nĩwe waciigire rungu rwa makinya make. Kwoguo, hĩndĩ ĩrĩa indo ciothe igaakorwo irĩ rungu rwake, o na Mũriũ nĩakeiga rungu rwa ũrĩa waigire indo ciothe rungu rwake. O na Mũriũ nĩakeiga rungu rwa ũrĩa waigire indo ciothe rungu rwake, nake Ngai atuĩke maũndũ mothe kũrĩ andũ othe. Andũ arĩa mabatithagio handũ-inĩ ha andũ arĩa akuũ-rĩ, mabatithagio nĩkĩ angĩkorwo gũtirĩ mwĩhoko atĩ arĩa akuũ nĩmakariũka? O na ithuĩ ene-rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga tũikare ũgwati-inĩ hĩndĩ ciothe? Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, niĩ ngoragwo ndĩ ũgwati-inĩ wa gũkua mũthenya o mũthenya. Gwĩtĩĩa kũrĩa ndĩtĩĩaga nĩ ũndũ wanyu mũtũũrĩre-inĩ witũ thĩinĩ wa Kristũ Jesũ Mwathani witũ nĩkuo kũrahotithia kuuga ũguo. Korwo andũ nĩo gĩtũmi gĩakwa gĩa kũrũa na nyamũ cia gĩthaka gũkũ Efeso-rĩ, igai rĩakwa nĩ kĩĩ? No angĩkorwo arĩa akuũ matikariũkio, no tũgĩĩke o ta ũrĩa kwĩragwo atĩ, "Kĩrekei tũrĩe na tũnyue, tondũ rũciũ nĩtũgaakua." Tigai kũheenererio, mũceera na mũkũndũ akũndũkaga o take. Tiganai na mehia mũcookerere mĩtugo ĩrĩa mĩega. Nĩngũmwĩra ũndũ wa kũmũconora atĩ amwe anyu matiũĩ Ngai. Mwĩrĩ ũrĩa ũkaariũka. Mũndũ ahota kũũria atĩrĩ, andũ arĩa akuũ-rĩ, makaariũka atĩa? Makaariũka me na mwĩrĩ ũhaana atĩa? Wee ũkũũria ũguo kaĩ wĩ mũkĩĩgu atĩa? Mbegũ ĩrĩa ũhandaga-rĩ, nĩũkũmenya atĩ ndĩmeraga ĩtambĩte gũkua yo nyene? Kĩrĩa wee ũhandaga nĩ mbegũ ya ngano kana mbegũ ĩngĩ ĩrĩ iiki, no ti mũmera ũrĩa ũcookaga gũkũra. Nake Ngai nĩwe ũheaga mbegũ o yothe mwĩrĩ ũrĩa we atuĩte nĩekũmĩhe. Aheaga o mbegũ o yothe mwĩrĩ ũrĩa amĩgaĩire. Mĩĩrĩ ya ciũmbe ciothe iria irĩ muoyo ndĩhaanaine; ya andũ nĩ mwanya, ya nyamũ cia gĩthaka nĩ mwanya, ya nyoni nĩ mwanya, na o na ya thamaki no mwanya. O na ningĩ nĩ kũrĩ indo iria ikoragwo matu-inĩ na iria ikoragwo gũkũ thĩ, na riri wa iria ikoragwo igũrũ tiguo wa iria irĩ gũkũ thĩ. Riũa rĩ na riri warĩo mwanya, mweri wĩ na riri waguo, na njata o nacio irĩ na riri wacio, o na njata cio nyene itihanaine, tondũ riri wa ĩmwe tiguo wa ĩrĩa ĩngĩ. Ũguo noguo gũkahaana hĩndĩ ĩrĩa akuũ makariũkio. Hĩndĩ ĩrĩa mwĩrĩ ũgaathikwo, ũkoragwo ũrĩ wa kũbutha, no ũkaariũka ũtarĩ wa kũbutha. Ningĩ hĩndĩ ĩrĩa mwĩrĩ ũgaathikwo, ũkoragwo ũrĩ mũcong'i. Hĩndĩ ĩrĩa mwĩrĩ ũgũthikwo ũkoragwo ũrĩ mũcong'i na ũtarĩ na hinya, no hĩndĩ ĩrĩa ũkaariũkio, ũgaakorwo wĩ mũthaka na wĩ na hinya. Atĩrĩrĩ, mwĩrĩ ũyũ wa kĩndũire nĩguo ũthikagwo, no ũkĩriũkio ũkaariũkio wĩ mwĩrĩ wa kĩĩroho. Angĩkorwo mwĩrĩ ũyũ wa kĩndũire wĩ kuo-rĩ, o naguo mwĩrĩ wa kĩĩroho wĩ kuo. Tondũ Maandĩko moigaga atĩrĩ, mũndũ wa mbere kũũmbwo, na nĩwe Adamu, nĩatuĩkĩte mũndũ wĩ muoyo, no Adamu wa kũrigĩrĩria nĩ roho ũrĩa ũheanaga muoyo. Mwĩrĩ ũcio wa kĩĩroho tiguo ũgĩaga mbere, no nĩ ũrĩa wa ndũire, na thutha waguo gũgoka ũcio wa kĩĩroho. Mũndũ wa mbere oimire tĩri-inĩ, na nĩ rũkũngũ, no mũndũ wa kerĩ oimire igũrũ. Kwoguo andũ arĩa marũmagĩrĩra maũndũ ma gũkũ thĩ mahanaine na mũndũ ũcio woimire na tĩri-inĩ, nao arĩa marũmagĩrĩra maũndũ ma igũrũ mahanaine na ũcio woimire na igũrũ. Ningĩ o ta ũrĩa tũhanaine na mũndũ ũcio woimire tĩri-inĩ-rĩ, noguo tũkahaanana na ũcio woimire igũrũ. Ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, mwĩrĩ na thakame itingĩhota kũgaya ũthamaki wa Ngai. Ningĩ kĩndũ kĩbuthaga gĩtingĩhota kũgaya kĩrĩa gĩtabuthaga. Atĩrĩrĩ, nĩngũmũhithũrĩria hitho ndĩmwĩre atĩrĩ, ithuothe tũtigakua, no nĩ kũgarũrwo tũkaagarũrwo ithuothe ũrĩa tũhaana, o ihinda inini ta kũbucia kwa riitho, rĩrĩa karumbeta ka mũthia gakaahuhwo. Nĩ ũndũ karumbeta nĩgakahuhwo, nao andũ arĩa akuũ mariũkio matarĩ a gũcoka kũbutha, na ithuĩ tũgarũrwo ũrĩa tũhaana. Amu kĩrĩa gĩkuaga no mũhaka kĩgarũrwo gĩtuĩke kĩndũ gĩtangĩkua, nakĩo kĩrĩa kĩbuthaga kĩgarũrwo gĩtuĩke kĩndũ gĩtangĩbutha. Atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩa kĩbuthaga gĩgaatuĩka kĩrĩa gĩtabuthaga, na kĩrĩa gĩkuaga gĩtuĩke kĩrĩa gĩtangĩkua-rĩ, hĩndĩ ĩyo ũrĩa kwandĩkĩtwo Maandĩko-inĩ nĩũkahinga, tondũ kwandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, gĩkuũ nĩkĩniinĩtwo, ũhootani nĩũrĩkĩtie kuoneka. Wee gĩkuũ-rĩ, ũhootani waku ũkĩrĩ kũ? Wee gĩkuũ-rĩ, hinya waku wa kũũnũhana ũkĩrĩ ha? Mehia nĩmo maheaga gĩkuũ hinya wa kũũnũha, na mehia namo maheagwo hinya nĩ watho. Kĩrekei tũcokagĩrie Ngai ngatho, tondũ nĩwe ũtũheaga ũhootani ahũthĩrĩte Mwathani witũ Jesũ Kristũ. Kwoguo ariũ na aarĩ a Ithe witũ, o inyuĩ nyendete mũno, ikaragai mũũmĩrĩirie na mũtekwenyenyeka. Rutagai wĩra wa Mwathani hĩndĩ ciothe, o ũndũ nĩmũũĩ atĩ gũtirĩ wĩra o na ũmwe mũrutaga thĩinĩ wa Mwathani wĩ wa tũhũ. Akorintho wa mbere 16. Mũhothi wa gũteithia arĩa metĩkĩtie. Ha ũhoro wa ũrĩa mwanyandĩkĩire ũkoniĩ mũhothi ũrĩa ũrutagwo wa gũteithia andũ a Ngai, ĩkagai o ta ũrĩa ndaathire makanitha ma Galatia. O mũthenya wa Kiumia, mũndũ wanyu o wothe nĩagĩrĩirwo nĩ kũhonokagia na kũigaga gĩcunjĩ kĩigana ũna kũringana na ũrĩa athũkũmĩte, nĩgeetha hatikanagĩe bata wa gũcookanĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ngooka. Muona ndoka, nĩmũgathuura andũ ndĩmatũme na marũa matware gĩcunjĩ kĩu kĩanyu Jerusalemu. Angĩkorwo nĩhakoneka harĩ na bata wakwa wa gũtwarana nao, nĩngathiĩ nao. Mĩbango ya Paũlũ. Na rĩrĩ, itanoka kũrĩ inyuĩ, nĩngwamba kũgerera Makedonia, tondũ nĩnduĩte kũgerera kuo. Kwahoteka nĩngaikara na inyuĩ kwa ihinda rĩigana ũna, hihi ihinda rĩa heho rĩothe. Hĩndĩ ĩyo nĩmũkandeithĩrĩria gũthiĩ na mbere na rũgendo rwakwa o kũrĩa ngerekera gũthiĩ. Hĩndĩ ĩyo ndikwenda tũkoonana na inyuĩ taarĩ kwĩhĩtũkĩra ndĩrehĩtũkĩra, ndĩrenda gũgaikara na inyuĩ kwa ihinda, Mwathani enda. No rĩrĩ, nĩngũikara gũkũ Efeso o kinya mũthenya wa Pentekosto, tondũ gũkũ kwĩna mweke mwega wa wĩra, na nĩ wĩra wĩna uumithio, ona akorwo kwĩna mĩhĩnga mĩingĩ. Na rĩrĩ, Timotheo angĩũka mũtugei wega, na mũreke aikaranie na inyuĩ atarĩ na guoya, tondũ o nake arutaga wĩra wa Mwathani o ta ũguo niĩ ndutaga. Kwoguo hatikagĩe mũndũ o na ũmwe ũkũmũira. Mũteithĩrĩriei athiĩ na mbere na rũgendo rwake e na thayũ, amu aroka gũkũ kũrĩ niĩ. Na nĩtũmwetereire twĩ na ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ha ũhoro wa Apolo mũrũ wa Ithe witũ-rĩ, nĩndĩmũthaithaga oke kũrĩ inyuĩ hamwe na andũ arĩa metĩkĩtie, no ndarĩ etĩkĩra. Niĩ nguuga atĩ ona ihinda nĩarĩũka. Ciugo cia mũthia. Mwĩhũgagei na mũikarage mũrũmĩtie wĩtĩkio. Gĩai na ũmĩrĩru na hinya. Ĩkagai maũndũ mothe na wendo. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩmũũĩ atĩ thĩinĩ wa Akaia andũ a mũciĩ wa Stefana nĩo maarĩ a mbere gwĩtĩkia Ũhoro-ũrĩa-Mwega. Ningĩ nĩmerutire nĩguo matungatagĩre andũ arĩa aamũre. Nĩndakĩmũthaitha mũmathĩkagĩre o hamwe na andũ arĩa marutithanagia wĩra nao. Nĩngenete mũno nĩ ũndũ wa Stefana, Foritunato, na Akaiko tondũ wa gũũka kũrĩ niĩ handũ hanyu. Nĩmacanjamũrĩte ngoro yakwa o ta ũrĩa macanjamũrĩte cianyu. Andũ ta acio nĩmagĩrĩirwo nĩ kũheo gĩtĩo. Makanitha mothe ma Asia nĩmamũgeithia. Akula na Prisila hamwe na andũ othe a kanitha arĩa macemanagia mũciĩ kwao nĩmamũgeithia mũno thĩinĩ wa Mwathani. Arata othe arĩa metĩkĩtie gũkũ nĩmamũgeithia. Geithaniai mũndũ na ũrĩa ũngĩ na ngeithi theru cia kũmumunyana. Nĩ niĩ Paũlũ ndandĩka ũũ na guoko gwakwa. Niĩ Paũlũ nĩndamũgeithia. Mũndũ wothe ũtendete Mwathani aronyitwo nĩ kĩrumi. Atĩrĩrĩ, Mwathani witũ nĩarooka. Wega wa Mwathani Jesũ ũroikara na inyuĩ. Wendo wakwa ũroikara na inyuĩ inyuothe mwĩ thĩinĩ wa Kristũ.